Barele ya muthenya wa Friday kesha night guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ngakwira we karibu muno ni tondu guku tukaguthathaia ritwa ria Jehova kumukumia kumunengera irio ciake na kumwira ni agireire na hatikiri undu ungi ngakunyita ugeni ngakwira atiriri karibu sana na unyite andu eri atatu ana umere guku ni kesha night ya muthenya wa umuthi ni ritwa riakwa getwa Martin wa Janet na ndoka na timu yothe nigetha twambararie ritwa ria Jehova tumukumie tumunengere irio ciake tumwire ni agireire ni njui uria bururi witu wikarite ni njui andu ingi ni makoretwo na ngoro cihuritwo ni kieha o mundu akoria ni atia kurathie ni atia guguikara no ni ati muthenya wa umuthi thiini wa kesha ya muthenya wa umuthi tukikira gukuhe mwihoko na gukwira ati kwina kirigiriro na kwina thayo na kwina maundu mothe ni tondu Ngai witu eho na Ngai akenaga agika wega ona agika uru na ari ogiteine na tutingi munegenia ona atia kiria kirabatara ni kumunengera ugoci na tumwire ni agireire o hamwe nawe mwiroreri wa Kameme TV we wiroragira Kameme TV oro muthenya na mathaa muno maya ma kesha night wakora hamwe na ithui ni wega kwira mwathani ni wega gukorwo wi muoyo wamenya ni andu ingi muno thaici marikitie gukorwo matari ho no muthenya wa umuthi we wi muoyo na nduri kindu na kiunengerete mwathani no kuona kwagireire umukumie no munengere irio ciake riu reke twambararie ritwa ria Jehova tumukumie muthenya wa umuthi thiini wa kesha ina maundu manene muno ni tondu ni guhathagathagiire ndungata cia Ngai iria igutuhe mugate wa moyo kana iria igutuhe ithagumia ria thiini wa kesha uguo ni tugukorwo na muhunjia wa ithaa riri wa mbere na ni tugukorwo na muhunjia wa keri na oho ni tuikorwo na muini wa bata thiini wa bururi wa Kenya ucio ni mugeni witu na ni ngukwira ithaa riu ringi ni we wikare ukimenyaga ati umuthi twina mugeni wa mwanya muno thiini wa tafarini no ukorwo agituinira nyimbo cia kugoca Ngai ni tondu ni mbeu njithi na mbeu no yumite mwena wa Murang'a uguo umuthi thiini wa kesha night ina maundu manene muno na oho ni ndoka na bia kirundo ni ndoka na besha kirundo o muthenya ni tukaga na besha na muthenya wa umuthi ndina 30,000 ndina 30,000 andu eri ndina 30,000 andu eri ithaa riri ndiranengera andu 30,000 andu igana andu eri riu kirio gwika ni gutengera hara happy bin number ni gutengera hara happy number ya mbere ni 913131 Biblia ya mbere ni 913131 Biblia number yo ni gukorwo gigutumira ciringi 30,000 ithaa riri tukiambararia Jehova ni tondu oria guikarite wahota kwirira 30,000 thiini wa kesha night ino ya Kameme TV muthigi wa ruriri na ngakimenya timu yothe itongoretio ni mburu wa base hakuhi hamwe na ithui na maundu mothe ni wakiona uria makihana umuthi twina Sami Wandarama nake haririirie muno ha koguo na twina muthuri wa tucerera ha ena rithimu kategori haleluya tani akuherere ritwa etagwo Paulo na Paulo imite haria kabati ni agukwa agitutariria kure oimite na oho twina mundu gwitwo Mwangi wa keyboard nake mundu gwitwo Boya ni haririirie muno Grevi ndakiri hamwe na ithui twi hamwe muno ndukimanyiti ogeni ndakugithia muno mwiroreri wa Kameme TV ukira togoce Ngai amen karibu sana mundu gwitwo Wanjugi guku ni wa Kameme niguo ndu wa kugoca Jehova hatiri undu ungi igwiki tu amen yes reke tumutie na kumwira ni wega tondu wa guturehe muthenya wa umuthi mwathani twagutia utuko wa umuthi ni twina maithori maingi thiini wa bururi witu wa Kenya ni tondu wa murimu uria tugumeire no ni atiriri Jehova gutiri undu kuremaga na gutiri undu toi ni kuri maundu manereirwo muthenya wa umuthi amwe aitu maihuro ni kieha na amwe makana moria megwikatia no ni ati ni toi hinya waku wothe ututongoretie tutikuhoteka thiini wa kigoco kia muthenya wa umuthi Ngai no witikire kuigua wega na no witikire gututhaithika witikire kuririkana thiini wa bururi witu witikire gutuhoneria bururi na witikire gwika maundu mega riu ni twoka ha twina ndungata ciaku niga twambararia ritwa riaku muthenya wa umuthi ikuruka thiini wa kigongona giki wiki undu mweru kigoco giki ni giaku mwathani kigoco giki tiragocwo Martin wa Janet kigoco giki tiragocwo andu aria mothe meguku kiragocwo ritwa riaku otangikuruka wike wega thiini wa bururi witu wa Kenya tuhoneria andu aria marwarite ni njui kwina andu ingi muno meodi thaici mekira thimu ciao makorwo magituthikiriria ona ni kuri na mathibitari mekira Kameme TV nigetha tukigoca ritwa riaku makorwo magitwirorera
uromahonia no ririkane thiini wa bururi witu wa Kenya walike ko gumuno gocini ciaku ageni amego tucerera muthenya wa muthi reke marathime mwiroreri witu nake mwiroreri waku twirorera haha ndahoya wega wake ndahoya wega waku wikuruke thiini wake ni tondu ni njui maundu mothe ni megwikika ndahoya wega waku ukorwo hamwe na ithui thiini wa ritwa riaku Ngai ni ria muruguo tuhana twiga wi mwega amen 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 ni njui twi hamwe riu mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri na hatiri undu ungi ino ni Kesha Night kwambiriria thaa ici kinya cihande haria thaa 7 ikara hau na uthi na mbere na gutumira message ya namba ya 21182 mwena wa Kameme TV Kenya Facebook na kuone je kwina andu maigana na maragitwirorera no mushire arata anyu eri atatu na ho page ya Martin wa Janet ona yongamenya eri live ugu no ushire arata aku aigana no umere merorere kigoco tondu kigoco gituragoca Ngai wewe ndete kwambararia Ngai wewe ndete gukumia ritwa ria Jehova wewe ukenaga ugikumia Ngai etikira ukorwo hamwe na ithui na ngwire atiriri 30 ndinacio ndakwendera he andu eri thiini wa ta ithaa riri ndina 30 thiini wa ithaa riri na pay bill nayo ya keri iri ukuhuthira nigetha ukorwo kiamukira 30 pay bill ya keri ukorwo kwamukira 30 ni 891122 pay bill ya keri ni 891122 pay bill ya keri ni 891122 na utume ciringi 100 ni gukorwo gikunengera 30 ni tondu ndirahe andu eri ithaa riri tengera haria ha pay bill ukorwo gituma ciringi 100 kwi pay bill namba yo ya 891122 no tume maita maingi uri okuhota nigetha tukigoca Ngai kesha ya muthenya wa umuthi waya kwamukira 30 ni tondu mbeca icio ndinacio ithaa riri 30 na ithaa riri ringi 30 ithaa riu ringi 30 uguo umuthi kuri na andu aigana mekwinukia 30 eri thaa iriri eri ithaa riu ringi eri ithaa riu ringi cio na andu aigana acio ni andu atandatu thiini wa tabariri ino ya kigoco live Kameme TV ukira na iguru twire mwathani witu Ngai atutumire mundu tondu kwina thina bururi witu wa Kenya no ni tondu Ngai ni egutuma mundu na ni egwika maundu meru kinguki giki ni giguthie egutuma mundu maundu magirite Ngai ndangirehe kiri egwika ni gutumana egutumana na ithu twamuthathaia twamwira mwathani tutumire mundu aigwe haria ari etikire guthaithika atutumire mundu bururi wa Kenya na tondu Kesha no ina andu aingi ni njui ni tukuganiria hamwe na ithui na hamwe nawe mwirori wa Kameme mwathani atutumire mundu bururi witu wa Kenya kugie thayo ona mutongoria witu agie thayo ona aria othe maratwirorera magie thayo thiini wa bururi witu wa Kenya Ngai witu tutumire mundu haleluya
mutumia ũrĩa ndigwa Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũkomera mũndũ Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũkomera mũndũ Bũrũri ũyũ witũ Ngai harĩa ũkinyĩte na ũtũtũmĩire mũndũ nĩguo wonokie tondũ ndũkuuma na mũndũ no gũkoma gakue Kwĩna thĩna marĩa mekuo Ngai tũhonokie Ngai tũtũmĩire mũndũ ũrĩa ũtũmire arija kwa mutumia ũrĩa ndigwa Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ Kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ Ngai Mwathani tũtũmĩra mũndũ Gĩtũtikamenwo na ithuĩ twĩmene thayũ bũrũri witũ Gĩtũtikamenwo na ithuĩ twĩmene thayũ bũrũri witũ Ithai, thai, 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 thai. thayũ bũrũri witũ Ithai, thai, thai, thai. thayũ bũrũri witũ Ngai.
Yetamanya na mweneinya Anyamotugi Kimurabima Anyamotugia Kimurabima Yetamanya Kirema igoro Yetamanya na mweneinya Anyamotugi Akedalime Yekimangwanyume na inamweru
Kameme TV muthigi wa ruriri giki ni kigosho night kesha night nene muno yabagiriria thaa 4 nginya ciihande hare thaa 7 na gukunyita ugeni makorwo be mathaa 3 makombararia ngai tukamwira wiki ngima mwathani ni thirite twi muoyo ni tuiguite arata itu makuite kwi mundu uragitwo ithu tiuragitwo ma kwi mundu ninite murata we tukaigwa maundu ta mau kwi umwe witu tutigite ni tuiguite maundu ta mau tuona ngai tukamugosha withina kana gwikeno tukamura ni wega amukire ugoshi na nikio muthenya wa muthe twayaga we muthenya munene muno ithuwe Kameme TV kesha night na Martin wa Janet na badi no yothe tugathathia Jehova tukamukumia tukamunengera irio tukamura ni agirire nake akena akarikana bururi witu ni ndiramenya ati uguo bururi witu wikarite twanengera ngai ugoshi twamukumia twamura ni agirire he maundu megwikika tutigukua ni tugutura muoyo ithuwe no nginya tuhone ni tondu ngai witu ni atunyitite guoko na ni egututongoria nginya turikie rugendo ruru ikara nani nginya ciihande hare thaa 7 maundu megukoo mari hana uguo na ngwira ithaa riri 30 ndinacio haha 30 ndinacio haha kiria uratengera hare happy bin number ni gutuma ciringi kana mekwepe number eno ya 913131 ureka atia uratuma ciringi kana mekwepe bin number ya 913131 no tume maita maingi uria ukuhotekeka ni tondu ithaa riri rina 30 ya mundu ukwamukira na baby number yo uguo tutume maita maingi uria ukuhotai ni tondu ithagumia tukiriria ithaa riri tondera tuigirie muhunjia wa ithagumia ri ithaa riri wakuma kuria Murang'a gwira thini wa tabarira ino turehaga muhunjia uyu tukarehe akorino tukarehe gathoreki tukarehe AD tukarehe PCA othe makayuhura haha ni tondu ino korogwo ikesha na tikesha ya mukurino na ndukona mukurino haha weci ati no mukurino na nikiona turehaga andu mithemba mingi matiganite na thank you muno arame mitambo-ini ngai witu ora murathima na mwike maundu mega ningumu appreciate ndiona ni andu ingi matumite message kwina baya 21182 andu age kuria no gushare marashare na angi magakituma kawaru uguo ta Bishop Paulo Kuria ndirakimuona na gakiugura twe smart akiura ndaga shati kamwe gaitu haya ni sawa nyona mundu wa ngai ni wega kuririkania uhoro wa gwikira rugambi rwa Martin wa Janet thini wa thimu-ini yaku gwikira rugambi rwa Martin wa Janet rurugaga atiriri iniho hau riu turi niturikanitwo Wika Jonathani nani wika Daudi twetania tukuye thayu na wekira rugambi ruru
nä ciringi ĩmwe thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wĩke ũguo na ihenya ũnjikie niĩ mbere weke ũrũgambi rĩu ũgũkorwo wĩkĩte wega mũno arata aku ũrĩa makwendete makaiguaga atĩ tuĩka Daudi na niĩ Jonathan twĩhĩtanĩre tũtũrie thayũ teka ũguo na ihenya nĩgetha tũgũcokereria njokereria na mũhunjia wa Ithagumia wa ithaa rĩrĩ nĩgetha tũigue riboti ya kuma kwĩ igũrũ kwa Ngai. Neho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Njĩtagwo Martin wa Janet. Rwĩmbo rũrwa nĩtũririkanĩtwo twĩka Daudi na niĩ Jonathan. No ngũhoe wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makaigua atĩ tũrabatara thayũ na tũrenda twĩke Daudi na ũrĩa ũngĩ Jonathan twĩtanĩre tũtũrie thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũkũhihinya *811*335#. Ũkũhihinya *811*335#. Wahihinya thimũ yaku ndemwa icio ũkuona rwĩmbo rũrũ rũingĩra na nĩ ũgũtuĩka Daudi na niĩ Jonathan twĩhĩtanĩre tũtũrie thayũ. Nĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩhĩtanĩre tũtũrie thayũ. Thank you nä tondå inyuä mä Ngai twara må rathima tekai å guo må njikie niä Martin wa Janet mbere wekĩra nä ciringi ĩmwe na Ngai witũ nĩ egũkå rathima na gwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Ithaa rĩrĩ ndakwĩra ndĩrahe andũ erĩ 30,000 ithaa rĩrĩ ndĩrahe andũ 30,000 andũ erĩ na hena paybill nayo ĩngĩ ndĩrenda ũtũme ciringi 100 na we nĩyo 891122 891122 wĩtũme maita maingĩ nayo ũrĩa ũkũhota nĩ tondũ ithaa rĩrĩ na andũ erĩ 30,000 njoke ndĩmahũrĩre thimũ ndĩmorie nĩ mwanyita ũguo gwĩka ũguo teng'era harĩa paybill number ũtũme ciringi 100 kwĩ paybill number ĩyo wĩka ũguo na ihenya nĩgetha ngĩcokereria Ithagumia rĩkĩrĩkĩrĩria haha na ndungata ya Ngai hũrĩre andũ erĩ thimũ ndĩmorie nĩ warĩkia kwamũkĩra 30,000 30,000 no yarĩkia teka ũguo na ihenya ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwamũkĩra 30,000. Asante sana nĩgetha tũingĩrie mũhunjia wa Ithagumia ithaa rĩrĩ. Asante sana Evangelist Kuria kuma kũrĩa God na Ifasha nĩ ũtũrũgamĩrĩire na njĩra nene mũno. Thank you Ngai ũkũrathima. Mwangi wa Kafurora kuma Mambatha Ngai witũ nĩ agĩũke maũndũ mega. Kĩai wa Naivasha we tũra we tũkwendete nĩ kũrũgamagĩrĩra Kameme Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Kamwana ka Jeni kara wĩ mĩtambo-inĩ baba. Asante sana wa Janet Jerry beba twĩkuo Nyĩrĩ taũni Nyĩrĩ no mĩtambo ya Kameme. Asante sana Gacaro Y plus. Asante sana baba witũ mũndũ witũ Alex wa Jamibi Shori. Asante sana Ngai gwĩke maũndũ mega. Apostle Job Ngai gwĩke maũndũ mega mũndũ mũrathime. Wacira wa Mwĩgitio ona eno retia gacati. Thank you mũtangathi twendete witũ Martin Kamande. Thank you mũno baba witũ Ngai gwĩke maũndũ mega na gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ na gũkorwo wĩroreire Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩa tũigua Ithagumia rĩa ithaa rĩrĩ rĩa ndagĩka nini mũno nĩgetha tũigue ũrathi wa bũrũri witũ wa Kenya na gũkũ ngwĩraga tũrehaga ahunjia othe kuma mĩena na mĩena. Rĩu twĩna mũtungatĩri gwĩtwo Bishop Samuel wa kuma kũrĩa Sabasaba Murang'a County. Karibu sana Bishop Samuel. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Andũ nĩ metereire mũno kũmenya Bishop Samuel. Rĩu karibu harĩa kamera yaku nĩ weria andũ othe Murang'a nĩ makwĩroreire kaunti ciothe ciugagwo atĩrĩrĩ cirenda kũigua Ithagumia rĩrĩa watũrehera. Karibu sana. Asante. Yes. Nĩ wega mũno kũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Yes. Na ndakũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie ciugo cia Ngai na nĩgetha tuigue ũrĩa Ngai witũ arenda ihinda rĩrĩ rĩritũ. Rĩu ningĩ nĩgetha tũcoka twarie ciugo cia kũmĩrĩria ngoro citũ na twarie ciugo cia kũmĩrĩria maroho maitũ ona kũngĩkinyĩrĩra nĩ tũrakinya mũico kana nĩ tũronekana ta tũkinyĩte mũico kana tũkorwo nĩ hinya umane atĩ Ngai witũ ena mũbango mwega na mwagĩrĩru igũrũ ritũ. Hallelujah. Karibu sana. Asante. Wenda gũtwĩra atĩa? Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ciugo cia Ngai na nĩngwenda tuthomerwo ciugo cia Ngai thĩinĩ wa mbuku ĩtagwo Athesalonike wa kerĩ 2 kũrutia o hau kamũhari ka mbere nĩgetha ndĩmwĩre ciugo iria Ngai ahete nĩgetha njũke twaranĩrie na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wow, na ndĩrona wĩna mũthomi wa Biblia kwĩrĩria microphone baba, kwĩrĩria microphone. Ibuku nĩ rĩrĩkũ? Ibuku nĩ Athesalonike wa kerĩ kurutia chapter 2 kurutia o hau verse 1 na rĩo ciugo cia Ngai cigagĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ
Ariũ a ithe witũ, ha ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na wa ũrĩa tũkonganio mbere yake, twamũthaitha atĩ mũtikae kwagagio na rua ngoro kana mũhahũrwo nĩ roho o wothe, ona kana marũa merĩtwo atĩ nĩ moimĩte kũrĩ ithuĩ makũmwĩra atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ mũkinyu. Menyai mũkahenio nĩ mũndũ ona ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ gũkorwo mũthenya ũcio ndũgakinya ũhoro ũrĩa wa ngariũkũ ũtambĩte gũkinya. Ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda twarie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ngariũkũ, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda tũhutie hanini kĩndũ gĩtagwo ngariũkũ, tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ mathũke thĩinĩ wa bũrũri witũ, kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ mathũke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũhoro wokire wĩtagwo wa ngariũkũ. Arĩrario baba, ũhoro wa ngariũkũ ũkaga gũthũkia, ũkaga kũgarũra ũhoro ũrĩa wa ma, ũkaga kweheria ũhoro ũrĩa wĩ muoyo. Ũhoro wa ngariũkũ ndũkaga hatarĩ ũhoro mwega, ũkaga hena ũhoro mwega nĩgetha ũthũkie ũhoro ũrĩa mwega. Ũguo ũhoro wa ngariũkũ woka ũgakĩgarũra na ũkagarũrania maũndũ mothe, maũndũ makaga gũikara ũrĩa andũ marenda, tondũ kwĩ roho woka wa ngariũkũ. Mwathani arogocwo. Ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩrĩa twaria hanini ũhoro wa ngariũkũ, tondũ kĩrĩa kĩragithia ngoro citũ thayũ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngariũkũ. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai abangĩte twĩkage thĩinĩ wa bũrũri witũ, no nĩ tondũ nĩ guokire roho wa ngariũkũ, matini roho wa ngariũkũ ũkĩgarũra. Roho wa ngariũkũ nĩ roho wa Saitani, tondũ roho wa ngariũkũ ũkaga kũgarũra maũndũ marĩa mega. Roho wa ngariũkũ ũkaga kweheria kĩrĩa kĩega. Roho wa ngariũkũ ũkaga kũnyarira, ũkaga gũthĩnia, ũkaga kweheria. Roho wa ngariũkũ ti roho mwega, arĩraria baba. Maandĩko matwĩra atĩrĩ, nĩ ngwenda mũmenye wega atĩ ũhoro wa ma ndũgakinya, ũhoro wa ngariũkũ ũtambĩte gũka. Mũthenya wa ũmũthĩ ngoro nyingĩ nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa roho wa ngariũkũ, tondũ roho wa ngariũkũ nĩ ũkĩte ũkagarũra maũndũ marĩa mega, tondũ roho wa ngariũkũ nĩ ũkĩte ũgathũkia ngoro citũ. Roho wa ngariũkũ nĩ ũkĩte ũkagarũra ũhoro ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Roho wa ngariũkũ nĩ ũkĩte ũkagarũra maũndũ marĩa Ngai abangĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Rĩu roho ũyũ wa ngariũkũ nĩguo ũratũnyarira, roho ũyũ wa ngariũkũ nĩguo ũrarehe thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri witũ hana nĩ ũkũgĩa thayũ, roho wa ngariũkũ tondũ nĩ roho wa Saitani ũkarahũka, ũgoka ũkagarũra ithenya rĩa thayũ gũkagĩa na ũru, ithenya rĩa gĩkeno gũkagĩa na maithori. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ kaunti imwe ciahingwo nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri. Ti wendo wake kũhinga kaunti imwe, ti wendo wake kũtũhingĩra makanitha, no nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ndaimono ya kũgarũra maũndũ. O twathiaga ngekarũgama ĩkagarũra maũndũ. Rĩu nĩkĩo ũrakora maũndũ marĩa mega maharĩrĩka, handũ ha gũtũkinyĩrĩra maroka gũthũkia. Roho wa ngariũkũ ũroka gũthũkia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aharĩrĩria gũtũtwara mbere, roho wa ngariũkũ ũkarahũka nĩgetha ũtũgarũranie ithenya rĩa gĩkeno, tũkambĩrĩria kũrĩra. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩ, ciugo cia Ngai ciugaga thĩinĩ wa mbuku ya Ayubu 13 kamwari gatha 23 kamwari ga 13 atĩ Ngai witũ nĩ wa kĩrĩko kĩmwe. Na tondũ Ngai witũ nĩ wa kĩrĩko kĩmwe, gũtirĩ makania roho wa ngariũkũ ũgerete kũ kana ũkũgerera kũ. Kĩrĩko kĩa Ngai nĩ atĩ nĩ tũmũtungate na thayũ, na no nginya gĩkinyanĩre, na no nginya tũmũtungate ũrĩa arenda. Mwathani arogocwo. Amen. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndenda tukanie uthamaki wothe wa ngariũkũ. Amen. No agũikara gũkĩgarũranagia maũndũ, tondũ roho wa ngariũkũ nĩ wa Saitani. Kugaikara wega tugatungata Ngai kwa ihinda, no ngariũkũ ũkagarũrũka ũgoka ũgathũkia maũndũ. Kanitha tũkaga thayũ, etĩkia makaga thayũ, bũrũri ũkaga thayũ, tondũ roho wa ngariũkũ nĩ ũkire nĩgetha ũgarũranie kĩrĩa kĩnyarirĩte. Arĩraria baba mĩtũrĩre itũ nĩ roho ũyũ wa ngariũkũ. Twamenya na tũkũrane na tũnyitanĩre moko tũkanie, no wa ngariũkũ tũmena ũhuke na ũthire, noguo tũkũgĩa na thayũ. Mwathani arogocwo. Amen. Andũ tũraharĩria anniversary nĩ kũrĩa gwitũ mũndũ gwitwo Martin. No nĩ yarũgamio nĩ tondũ wa roho wa ngariũkũ. Oh my God. Roho ũyũ wa ngariũkũ nĩ wa Saitani, tondũ roka kũgarũra maũndũ marĩa mega. Nĩ kũrĩ mũhunjia ũraharĩrĩirie gĩthomo, rĩu nĩ kĩarũgamio tondũ roho wa ngariũkũ nĩ ũkire, na tondũ roho wa ngariũkũ nĩ wa Saitani, rĩu no nginya tũkũranĩra tweherie, tondũ tũtirĩ gũthamakĩrwo no ũthamaki wa roho wa ngariũkũ. Mwathani arogocwo. Reke tũthomere hau kĩanda ciugo cia Ngai tũguo iroiga. Haruka hanini. Haruka oro ringi. Roho wa ngariũkũ. Roho wa ngariũkũ. Ngugiria microphone. Ũrĩa ũreganaga na ũndũ o wothe wĩtanĩtio na ũngai. Tamborũgamĩre hau. Roho ũyũ wa ngariũkũ rĩ, ũkaga kũregana
na maundu maria mothe metanetio na ukai no Ngai ukoroka nigetha uregane na maundu maria mega maria metanetio na Ngai maundu maria mega maria turagocera Ngai thiini wamo no Ngai ukoroka guthukia maundu maria metaino na Ngai no Ngai ukoroka guthukia maundu maria moru no Ngai ukoroka kuregana na maundu maria mega metanetio na Ngai na nikio rakora wega no Ngai ukwarugama maundu mega mothe makarugama Jesus thoma hau kenda hani tu ona kana kindu o giothe gituragirio ndu gikahoywo agituragia ndu aciukiriire agagikorwo aikaire thi hekaru-ini ya Ngai niguo agituaga we mwene ati niwe Ngai niguo nwaigua roho uyu wa Ngai ukuri uroka kugarura maundu mothe maria metaino na Ngai tondu warikia gukinya ura affect kuria Ngai aturagirio ndu na nikio mandiko maroiga ati roho uyu warikia gukinya ri ura affect haria Ngai aturagirio ndu ukeheria gikeno kiu ithenya ria guthie nyumba ya Ngai tukagoce Ngai tugaturia ndu tuthathaie Ngai no Ngai uko arugama tugatangathirwo kanitha ni ciamba kurugamia roho wa Ngai uko arugama tugatangathirwo kanitha ni kwa murimu uratheremera tondu roho wa Ngai uko ukite gwitua by the way ni gwitua wituaga tari guo wa Ngai no ni turautambura ona kurowe ta corona ona kurowe maretwa mariku ona kugekinyorora andu igana muthenya ni turaukurana ati ni gwitua uretua no retua kindu kiega no ni toi timwega tondu roho wa Ngai uko wa saitani oh my god warikia roho wa Ngai uko kai mutakuririkana ati hindi iria ndari hamwe na inyue ni ndamwiraga maundu macio na riu mugakimenya kiria kigiragia mundu ucio akinye niguo akaguuranirio o hindi yake yakinya niguo ni gukorwo uhoro wa hitho uria wa kurega watho ni urutaga wira waguo ona riu yes oyo wa Ngai uko wokari okete kurehe thina munene muno tondu ni roho wa hitho uria wa kuregana na Kristo roka no riu ndurokira utheri-ini okete wetuite roho wa Ngai uko twikaranga ukarahuka ukambiriria kunyarira bururi witu twikaranga ukarahuka ukambiriria kunyarira kanitha ino ni daimono negerete hitho-ini nigetha ndikamenyekane nigetha ndigakurikane riu roho wa Ngai ukuri ni umwe wa maundu maria mabapinga Kristo maroka nigetha mambiririe gutunyarira na nigetha bururi witu kureme guthaithika Ngai nigetha ngoro citu ciage hinya nderekeire gwire mundu gwitwo Martin twire hindi ya mundu akaguthie nyumba ya Ngai ri ngoro yake ni guthire thiraga mundu ucio ni kuroragwo ni hinya ngoro yo ni gukinya kinyaga muico nyumba ya Ngai ni kuo kwenye maroragirwo andu aria athini andu aria mena kiha ni kuo maninagirwo kiha andu aria mena maithori ni kuo maninagirwo maithori no riria roho wa Ngai uko woka oroka ukagarura uhoro ucio ithenya ria andu guthie nyumba ya Ngai makarongoria Ngai roho Ngai uko warugama wathukia ndeto icio ciothe oh my god roho wa Ngai andu mekurira ku oyo wa Ngai uko twe haho ino muthe nigetha tuharaganie amen na nigetha twaririe bururi witu twaririe miturire itu twaririe ngoro citu ati ni turatura ona kungikinya roho uyu wega ruratia ni turautambura gatwire wega muno bakina ni turaukurana mwathani Ngai arogocwo tondu roho wa Ngai uko ni wa daimono ria Ngai roga oh my god roho wa Ngai uko ni turaukurana na tondu wi guku na wi ndungata ya Ngai ati murabangite anniversary ya gukungwira miaka igana kanitha-ini wanyu miaka 14 riu ni kwero gutire kanitha roho wa Ngai uko aingira roho wa Ngai uko aingira wagarura maundu mega maria turabangite magucokeria Ngai ngatho no tondu wa gutungata miaka 14 no tondu ni kuri Ngai wekaga maundu roho ucio ni uguthira no nginya thiini wa ritwa ria Jesu na inyu ndungata mwarugama kwi maundu megucenjia na tondu ndirenda uhoere roho ucio wa Ngai uko uhoere roho ucio wa Ngai uko warikia kuhoera roho ucio wa Ngai uko ni njui kuri na andu maria imaga kuru na kuru nigetha moke anniversary mukungwire kanitha wanyu wa miaka iria Ngai amuhete ukumahe namba cia thimu nigetha mukorwo mukiaraniria na ni twakena muno bishop karibu sana uhoere roho wa Ngai uko amen thank you leke tuhoe mwiroreri thikiriria wa TV ino ya Kameme na Ngai ni eguturathi amen
Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twambararia bũrũri witũ guoko-inĩ gwaku. Yes. Nĩ twambararia makanitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ ndambararia atungatĩri othe guoko-inĩ gwaku. Yes. Nĩ tũkũranĩte atĩ roho wa Ngai ũkũ nĩguo ũkoretwo ũkĩrũgama ũrĩa wamũpinga Kristo nĩgetha ũrũe na kanitha. Rĩu Ngai nĩ tũharagania roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarĩria bũrũri witũ kwĩhanda, nĩ twarĩria bũrũri witũ gũthiĩ na mbere, na nĩ twakinyia mũthia ũthamaki wothe wa Ngai ũkũ. Bũrũri witũ ndũkũhingwo rĩngĩ. Wathani nĩ twahoya wahoya ngoro iria ciothe ciũrĩtwo nĩ hinya. Naguo ũthamaki wothe wa Ngai ũkũ ũkinyie mũthia. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Thank you nĩ hoya rĩega ũguo. Rĩu ndũkĩmere kanitha kũrĩa ũhunjagia. Thank you. Yes. Thank you Martin. Hunjagia kũrĩa Sabasaba, kanitha wĩtagwo Emmanuel Gospel Church. Nĩ Sabasaba o hau taũni-inĩ. Ngĩkinya hau Sabasaba taũni-inĩ, ũgĩikũrũka na kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Kanitha witũ ũrĩ hau barabara-inĩ nĩ kuona signboard nene mũno hau. Kanitha wĩtagwo Emmanuel Gospel Church. Kũu nĩkuo ndungatagĩra na kũndũ kũngĩ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na tondũ Martin ngiuka nĩ harĩa atungatĩri tũkoragwo na ushirika na nĩ mekũhete ngeithi atungatĩri a taũni yothe ya Sabasaba na Mũrang'a. Kĩama kĩu gĩtagwo Sabasaba United Pastors Fellowship. Tongoretio nĩ chairman witũ wĩtagwo Samuel Ngũgĩ, Reverend Kamande wa kanitha wa Redeemed na Bishop Elijah na acio angĩ othe mageithĩke, na kanitha witũ wothe wa Emmanuel Gospel Church mageithĩke, ona mwendwa wakwa arĩ harĩa arĩ. Rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 928 823. Micokere kahora. Thank you. 07 14 92 88 23. Yo nĩyo namba yakwa. Ngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ ũkũnyita. Na rĩu tondũ nĩ tũrũgamirie anniversary, ithuĩ a Mũrang'a no tũgathiĩ na mbere. Andũ arĩa marigicĩirie Mũrang'a county, arĩa marigamaga mĩena na mĩena ya Mũrang'a, nĩ mũgakorwo bado mũgĩcemania o kanitha ũcio wa Emmanuel. O kũu kanitha-inĩ wa Emmanuel. No ithuĩ ta ithuĩ twĩna marũa nĩ tũkamenya na tũgapenya ũguo tũke. Nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ njũĩ no nginya ũgoka. Nĩngoka. Karibu sana. Na bandi yothe ya Kameme. Na nĩ tũgakena mũno na tondũ nĩ tũrarĩ mũgoka ona rĩu karibu sana. Ngai nĩ kũmũthamakĩra na roho wa Ngai ũkũndũ kwari igũrũ rĩanyu. Na andũ arĩa othe maroimaga mĩena na mĩena, twĩna andũ maroimaga Mombasa, Maikuru na kũrĩa kũngĩ guothe, arĩa mangĩremwo nĩ gũkinya no mahũthĩre namba ĩyo ya thimũ matũtũmĩre kĩrĩa maratũrehagĩra anniversary-inĩ na Ngai amarathime. Ati namba mĩcokere namba 07 14 92 88 23. Thank you. Ngai akũrathime. Nĩ kuma o Mũrang'a ũgoka gũtũhe kiugo kĩritũ ũguo kĩa Ngai ũkũ. No Ngai witũ nĩ egũtũma maũndũ magĩrĩre, nĩ tondũ kwĩna ndungata Ngai witũ bũrũri wa Kenya cina maguta ta ici, na nĩ tũikaraga tũkĩmwĩtaga tũkamwĩta nĩgetha mũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na ciugo cia hinya ta icio. Asante, asante. Rĩu nĩ ithagumia rĩa mbere thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nayo ndĩna ndungata ya hinya mũno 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 mũno. Ikarayo hau ithaa rĩa thaa ithano. Bishop Jackson Karanja eharĩrĩirie mũno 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 mũno. Rĩu nake oke ena ũritũ mũno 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 ũrĩa Ngai witũ amũtũmĩte, tondũ nĩ kesha nene mũno. Ndehaga ndungata cia Ngai igatũhe hinya kana ndũmĩrĩri ya kumana na igũrũ. Ndĩra ngũririkanie atĩ thaa rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩra rĩna 30,000, ithaa rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩra rĩna 30,000, na kĩrĩa ũrateng'era nĩ gũtũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ya 913131. Ũratũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 913131 913131 913131. Iyo nĩ ũratũma ciringi 100 thĩinĩ wa paybill namba ĩyo, nĩgetha ithaa rĩrĩ ngorwo ngĩethana na mũhotani ũcio kana nĩ arĩkia kwamũkĩra 3,300 na tokorwo hihi nĩwe ciringi 100 913131 913131. Iyo nĩ ũratũma ciringi 100 na ũtũme maita maingĩ ũrĩa ũkũhota waya ũtokorwo nĩ ũkwamũkĩra ciringi 30,000 ithaa rĩrĩ. Asante sana tondũ inyuĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 ithaa rĩrĩ. Ngai mũrathima. Pastor Joyce Fundi ugakiuga roho ũcio nĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Pastor Joyce Fundi. Ngai kũrathima mbeũ ya Ngai ndĩkĩũraga. Thank you Kĩmamo kuma kũrĩa Mũrera Jackson kũrĩa Rũirũ Juja Juja harĩa Jackson ngũikũrũka ũguo, na nĩ ndĩraiguire rĩu kwĩna MP nĩ njũĩ wakapenya arĩkirie kũhurũka, rĩu nĩ hĩndĩ kura cia Rũirũ Juja irethwo gwetho guothe twethe MP mwerũ harĩa Rũirũ Jackson.
nä ndå mä two nä aikari aitå ra rä u harä Samaria gå ikå rå ka å guo gabara kau nä getha gakinya harä bypass korwo andå arä a mararå gama rä u å mwe wao no erutä re oke ekä re karami å guo kana athondeke gabarabara kau kura ciothe nä ciake harä Jackson må rera gå ikå rå ka å guo harä Samaria o hau ndagä nini må no ekire tu andå acio arä a hau Juja Jackson hau gå må rera nä marehoya må no magathondekerwo gabara kau andå acio othe marenda kura nä getha mamå kä re gä tä kä a Juja mwena wa Juja kumana na gä kä a kapi rä u nä tå retha MP good ndenda gå kwä ra ona ithaa rä rä narä o rä na 30 na baby number ä rä a å ratå ma baby number ä rä a å ratå ma nayo nä 89 yes 891122 891122 891122 account name nayo å tå me kameme no å tå me maita maingä rä gå kå hoteka 891122 891122 iyo nayo ndiraheana ciringi 30 na kire ureka ni utume ciringi 100 no utume maita maingĩ ũrĩa ũkũhota Ngai witũ ahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani wa ithaa rĩrĩ na ĩkorwo winner good ndiramenyithio hena winner wa ciringi 30 wa ithaa rĩrĩ na no wega njikĩrio na haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩetagwo Ani Wambui yes Ani Wambui we mwega nĩ kwega wĩna 30 ndĩna cio waigua atĩa ndigwĩte ngoro ĩkenete mũno ĩni ta twĩre weka atĩa ma ndatũma igana rĩmwe yes he pay bill 891122 ndandĩka kame yes ndatũma igana rĩmwe waikia maita maigana maita merĩ magana merĩ kamaka warĩa 30 mũnyaka nĩ wakwa mũthĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ nyendagia tũ smoky na tũmatumbĩ smoky nĩ sausage eni na tũmatumbĩ eni mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Ndũndũri kwa Kĩongo rĩu 30 ciĩ thimũ-inĩ Ngai ndagĩkũrathime na mbeca ciĩke maũndũ merũ amen asante Ngai agwĩka maũndũ mega haya ucio mũhotani witũ wa mbere wa 891122 rĩu njethane nake wa baby number ĩwe ĩngĩ ya 913131 aikorwo eho njikĩrio na haha nake confirm kana nĩ arĩkia kwamũkĩra ciringi 30 mũhotani ũgwĩtwo 913131 aikorwo nĩ arĩkĩtie kuonekana rĩ ndigĩikĩrio na haha ũguo nĩgetha confirm na mashabiki kana ena mbeca cio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake nake ti ũngetwo Kevin Wambugu hi Kevin we mwega ndĩ mwega mũno wĩkũ my brother niĩ ndĩ mwena watuka Endarasha atĩkũ watuka Endarasha kũu ũkorwo ĩyo nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩyo nĩ kaunti ĩrĩkũ ya Gataragwa ya Nyandaragwa Gataragwa ndĩroria kaunti ĩyo nĩ ĩrĩkũ Nyeri County sorry Nyeri County haya waikia maita maigana waikia maita matatũ kwĩ pebri namba ĩrĩkũ ya 89 1122 913131 nĩguo Dasha ndekera 89 31 11 yes good haya no arĩkia kwamũkĩra 30 ciĩ thimũ-inĩ ciĩ thimũ-inĩ ndaciona waigua atĩa ndaigua ngoro yake na mũno tondũ harĩ ũndũ ngwendaga kũhingia yes good rĩu acio nĩ ahotani arĩa marĩkia kwamũkĩra 30 na rĩu ithaa rĩrĩ narĩo tũkĩrũga rĩna ndungata ya Ngai na rĩna mbeca 30 rĩrĩa tũthiĩ bureki tũgũcokereria na mwago wa kiugo kĩa Ngai na nĩngũkũrĩra na surprise ya mũini wa one man wa kuma kũrĩa Murang'a County ka hapo nĩ tũkĩrĩkĩrĩria tũkũrĩkĩria na mayo manene mũno ma mũgeni witũ mũini na oho ndĩna ndungata ya Ngai ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩa kuma thaa 5 nginya thaa 6 ka hapo harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya ona harĩa tũrathiĩ nĩ mahoya ĩtũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya
TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kuo ĩragera na ofici cia county government ni kuo irakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni ngiri 300 na ciena ready titles na no ũrĩhe na installment. Na broti ni o muthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya 3 L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Kuma rĩera-inĩ, thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie. No nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri woikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ oro mũthenya wa Jumamothi, agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Jaji nĩ atatũ. Waitua nĩkĩ woka gwĩka? Woka gũtha komedi tũtheke kana ũtheke? Na rĩu akobangĩte gũthekia andũ, wĩbange ũkĩ tũtheke. Oka. Oka, wewe ndĩ Mũgĩkũyũ. Gera gaka. Matu-inĩ gũtirĩ ngũngũni cia kũrĩa mũtheri. Mwene kĩheo nĩ ũmwe, nake mũtabania arĩ gũkinya. Mwendani wa Kameme TV, wow! Mũgithi nĩ wakũrire Kiambu County, egekani nao makĩiyũra makũmbĩ, amwe nĩ marĩkĩtie gũcuka, no ũratigara. Kiambu County Kiengei Live Auditions Finale nĩ kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Kameme TV, cemania na Jaji Kĩhoto. Ino nĩ kesha nene muno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ĩrĩa ĩkoragwo na makiri na makiri matwĩroragĩra kuma kona ciothe ciumaga huho, na ithaa nĩ ithaa rĩa kerĩ, na rĩo rĩna ithagumia. Twĩna ndungata ya hinya muno ikara oro hau Soro Harvester kuma na Dora, kaeni hapo ashirika othe Soro Harvester, kaeni hapo. Mambo ngora gũkũ nĩ kesha moto, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩona mwago tiga gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩ. Kesha nene mũno tũneaga Ngai ũgoci, ĩkoragwo na atungatĩri evangelist makoragwo maihũrĩte thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, ma bishops magakorwo maihũrĩte thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, ma archbishop magakorwo maihũrĩte thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, ona ma apostle magakorwo maingĩrĩte muno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, ona ma pastor, o mũndũ wothe ũrũgamagĩrĩra ngathĩ o yothe ya ũtungati wa Ngai agakorwo mĩtambo-inĩ ĩno, nĩ tondũ ona acirika othe nĩ kũngĩ mũngĩgĩthiĩ kũndũ kũragocwo Ngai rĩ, kũndũ kũrambarario Ngai rĩ, rĩu ũngiuma haha ũthiĩ kũwĩra wĩma na kũrĩ ndwendete Ngai ũyũ tũragoca, to ti Martin wa Janet ũragocwo haha ma, nĩ Ngai ũrĩa ũkũhete mĩhũmũ tũragocithia, Ngai ũrĩa ũkũigĩte wega, Ngai ũrĩa ũkũmenyereire ona kwĩna korona ũguo ũraimagaroga ũkahĩtũkana na andũ mama ũkaigua ng'ania nĩ anyitwo nĩ korona, no we ndũnanyitwo. Ngai ũcio
ucio kumenyereire ma niwe turaraha mawega make na kumwira ni agireire na riu ithaa riri ma ngwire ndina 30 na kirio gwika no ihenya kama kawaida ora tweka ithaa riu ni ngunengera andu eri riu kirio gwika o uguo gukwirite gutengera haria baby number utume ciringi 100 kwi baby number eno ya mbere ya 913131 913131 utume maita maingi ria ukuhota ciringi 100 utume maita maingi nigetha ukorwo uri umwe ukwamukira 30 ithaa ri na nguhurire thimu ngurie kana ni wanyita teko wona ihenya nigetha ndambure andu eri ndimere karibuni sana gugu gwa Kameme TV muthigi wa ruriri asante sana mundu witwo MC Hezen Ngai arowika maundu mega na makirathimo Pastor Kamau wa KAG mother wa Mao thank you very much Betty Masharia presenter twendete muno thank you my sister Betty Masharia ginya arandumira mbica ciuria ararora egwake thini wa WhatsApp thank you my sister ugutwo Betty Masharia ni tukwendete no kigeithie your family no ki kana kau gakionga na makinya makai mothe Mary koke na makai maya Mary mwe na ka yena mapua marere view na tuguhe Betty Masharia twakupenda sana thank you muno inyuothe mama Ngai wa matu mitambo-ini ona pianist kana Pius pianist Ngai ro murathima na tware na inyu kuria kiungano-ini kia kanitha wa Grace Chapel Fellowship kwa Bishop Jenny King'ori na tugacokeria andu ngatho aria meyumiririe muthenya wa Sunday twari live Kameme TV kuria Doni Home tukihigura kanitha mweru wa ndungata yo na gukiyumiria andu aingi na aria matwiragira micii mari mamilioni na mamilioni tukagoca Ngai ni gukorwo ati Kameme TV niwe tongoretie thiini wa bururi wa Kenya gukorwo haha ikimemerekia na rũthiomi rũrũ na igakorwo na kigoco kinene muno thiini wa Friday itukanagira Ngai ugoci Reverend Mary Muriuki uturaga ku kanitha wa PCA Ngai mami tu turaga ku Bahati kuria PCA Banana Paris na ndiria kuria mutungatari wa PCA guku na guku ni kanitha ciothe ikorogo haha Reverend Mary Muriuki ndukinjethe mami witu ni twendo gukuma tene na cirika othe ya PCA Banana mugeithike ni mwageithio ni ndungata yo yanyu ithaa riri nario rina 30 kiro gwika ni gutengera hara baby number ya keri ni 891122 baby number ya keri ni 891122 tuma maita maigiro kuhota utume 891122 utume maita maigiro kuhota tondu ithaa riri ndehe andu aigana andu eri ndi makumbure ngiri 30 na ni muona uria ndeka ithaa riu nario riri niguo tureka maundu makorwo mari mega na Ngai witu ni mwega na ni muiguatha Zakari Wandaro thank you mukurino witu twendete muno ni gukorwo mitambo iri rugamirira kurino wothe no kimere ni tumendete muno ona ni kwenda tabarira ino ya Kigoco live Ngai witu ara murathima cirubonyesha thank you muno my sister tukwendete onawe muonjorithia wa gwa Kameme TV muthigi wa na Kameme FM thank you cirubonyesha ndira twina nyimbo igiri ithatu tuingirie ndungata ya Ngai ino twinayo haha mwanake wa Jesse ta wihika na ihenya mucie kwina horo muhio tutiramakania no ni atiriri ndungata ni iroka citirio maguta Samuel Munafi ni mutume ena ruhia rwa maguta ro gwitaniriria muitiririo ari hoi muitiririo ku takire roru takorwo we niwe Samuel tande
muturi ngai arokurathima ni ndagikuona we mitambo-ini muno gakiuga he kumewaka moto ati sitawa irara akina Wanjoge wakiimba na Grace Mukuhe ucio ungi tigana nake we Austin we atire mundu wa ngai uturaga ku we hithire ku Austin Muturi kuma yethero ria riwa thank you kwa mitambo-ini ngai arokurathima director wa maono Kenyua wa Iratu thank you tukwendete muno murata witu ugwitwo Kenyua wa Iratu na tondu ndungata yanyu niyo yi mitambo-ini ka hapo wiharireirie nigetha ituhe kiugo kia Ngai wacira mwigitio uraiga weruguru wa metha riu wacira wako weruguru wa metha na iki ni kigoco riu gwakinya ningi riu ni worship urithie ku asante na umuthi ni surprise ya muini twendete mwena wa Murang'a mwena wa Kiambu mundu horera yo hau no mbere ya uguo ri ithaa riri nigetha nyikirie ndungata ya Ngai tuheitha gumia ria ndagika nini muno guturoririkanaga ndungata ndungata ina hinya wa Ngai guku ta horera o hau tengera hari happy number udumire ciringi gana imwe baby number eno udumire ciringi gana imwe baby number eno ya 913131 tuma ciringi gana imwe baby number eno ya 913131 na ihenya wiki uguo gutumira ciringi 30 ithaa riri ni tondu Kameme TV ndina 30 cia andu eri no wa mbere ni ucio gutumira wa baby number iyo na nguririkania atiriri thiini wa thimu-ini yanku ira ria rugambirwo hana atia gutagirekere rugambirwo muini uyu wendete witagwo Martin wa Janet uyu kuinagira ugakena uyu wendete kumusupport uyu wendete kigoco giake utengere haria ha thimu-ini yaku wikie rugambi ruru rwa rwimbo niho hau riu turi ati niturikanitwo na rugambi no ciringi imwe tu wonerwo ingira thiini wa thimu-ini yaku ukorwo njikitie mbere tucokererie na ithagumia ria muthenya wa umuthi raundi ya keri niho hau riu turi niturikanitwo twika Jonathani na nie ndwike Daudi twitanire tuturie thayo chitagwo Martin wa Janet rwimbo rwa nitũririkanĩtwo twika Daudi na ni Jonathan no nguhoe wikire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arata aku makaigua ati turabatara thayo na turenda twike Daudi na uria ungi Jonathan twitane tuturie thayo thiini wa bũrũri witũ wa Kenya ukuhihinya *811 *335# ukuhihinya *811 *335# wahihinya thimu yaku ndemwa icio ukona rwimbo ruru ruingira na ni ugutwika Daudi na ni Jonathan twihitanire tuturie thayo niho hau riu turi nitũririkanĩtwo twika Jonathan na nie ndwike Daudi twihitanire tuturie thayo guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri weka uguo ugukorwo unjikitie mbere na ni ngukena muno thank you Triza Muhesh mutaraji wa Kiambu County Triza thank you Triza gayero kurathimo wakinjira ngeithia your family ngeithia muthuri waku hau muhurukite your happy egoto Simon na your son egoto Sam Joy na Merrick othe mageithie magitwirorera imwe hamwe na no gakima murakiria na mwaca mwakagirira kajuici hau metha iguru ati murathungutha mugacoka mugakinywa kajuici na mwaca mwaikuru na gacai wa ukunda ni akunde okire mundu kuda thank you Triza mwezi mwa mtarajiwa Kiambu County women rep thank you we neturahoka 2022 twi hamwe muno thank you very much na ona ithaa riri na 30 pebble ya keri nayo niweyo ndenda gukunengereria hau pebble ya keri niweyo ni 891122 tatuma ciringi kana imwe kwi pebble nabyo ihenya 891122 tuma maita maigiro kuhota ni tondu ndungata ya Ngai Bishop Jackson Karanja akirikia kuhana kiugo kia Ngai we okorwo ni gukwamukira ciringi 30 na maundu megukorwo mari mega Reverend wa ihenya asante sana na gukorwo mitambo-ini mundu gwitwo Tony mwendia wa ngari haria Kiambu Road Tos Motors thank you no githie family yothe ya Tos Motors itogothe Sami wa mwendia na Tony inyuothe Kiambu Road
Ngai amwike maundu mega. Ndirenda nyikirie ndungata ya Ngai ithaa riri. Tuigwe ithagumia ria keri ne ndungata yaragia na uritu wiho ciugo ndito ciugo njega. Na Kenya wa iratu nĩ waikara wĩharĩrĩirie wega mũno director wa maono nĩ tondũ ndungata ĩno nĩ ndungata yaku kona nĩwe kũrutaga kwĩhumba ũguo kũhota ũhoro wa Ngai na njĩra nene mũno. Karibu sana ndungata ya Ngai. Karibu. Amen. Ngai nĩ mwega. Wathani arogoca. Amen. Ndagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnyitwo ũgeni. Yes. Thĩinĩ wa kesha ya ũmũthĩ. Yes. Kesha ya Kameme TV Kĩgosho. With Martin wa Janet. Nĩguo. Ndĩraigua Ngai nĩ agũtwarĩria. Hallelujah. Andũ matikamake. Ngai hamwe na inyuĩ. Nĩguo. Kũrĩ na kiugo gĩkũgarũra mũtũrĩre waku. Yes. Kũrĩ na kiugo gĩgũcenjia rũciũ rwaku. Na kũrĩ kuuga Ngai gĩtĩ-inĩ. Amen. Andũ nĩ matige kuona tarĩ ngoma ura kanta maundu mareke. No Ngai ndathamĩte gĩtĩ-inĩ. Hallelujah. Na nĩ ndĩraiguithĩka njĩre andũ a Ngai atĩ Ngai gĩtĩ-inĩ. Hallelujah. Na kwĩ maũndũ megwĩkĩka. Na hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ Ngai nĩ ahete kiugo kĩa Ngai. Yes. Na nĩ ndĩrakĩigua nĩ ngwenda gũkenerera Ngai nĩ tondũ wa kũnyitwo ũgeni. Thank you. Na Ngai nĩ gũtũrathima. Andũ othe a Dandora. Andũ a Dandora, andũ a Nairobi, andũ amwe mũrangana ndero ngeithanie kutumana mũcemanio wa atungatĩri kũrĩa. Wow. Ndacoka ndathi conference Dandora Gospel Tabernacle kwa andũ a Soul Harvesters. Yes. Andũ othe a Kenya mwĩharĩriei. Nĩguo. Nĩ kũrĩ ũndũ ũkũhana. Yes. Tondũ igũrũ rĩtikirĩte. Na ithuĩ tũtegete matũ rĩu. Amen. Microphone yo wewe nayo. Ithuĩ no kuga amen haha. Asante. Karibu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai aheanĩte nĩgetha ndehe kiugo kĩa Ngai we ũratwĩrorera nĩ kũrĩ ũndũ Ngai witũ egwĩka. Yes. Na nĩngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha hote kwaria ndeto iria Ngai aharũkĩtie ngoro-inĩ yakwa. Ndĩrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 8 na nĩgũthoma mũhari wa gatano na wa gatano na wa gatandatũ na nĩkĩo nĩ tũkũrathimwo. Ũngĩtĩkĩra kũrongoria Mũrungu na kĩo na ũmũthaitha wĩthaithanĩrĩre harĩ mwene hinya-rĩ, ũngĩkorwo we wĩ mũtheru na wĩ mũrũngĩrĩru, ndarĩ hĩndĩ atangĩhindũka nĩ ũndũ waku. Oh my God. Ona gĩkorwo kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnini, thutha waku nĩ gũthegea ũgathegea mũno. Hallelujah. Rĩrĩa ngũmathaga Ngai nĩgetha nĩ ũndũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Yes. Ngai anjarĩirie Martin wa Janet atĩ andũ matikamake. Oh yeah. Jehova Ngai nĩ ekũhindũka. Hallelujah. Ndĩratwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ tondũ guo ndĩraigua no ũritũ mũnene mũno. Nĩ ndĩramenya andũ nĩ mathingithĩte mũno tondũ ũrĩa kũhana na korona na andũ. No Ngai anjĩrire njĩre andũ a Kenya na arĩa maranjigua atĩ Ngai nĩ ekũhindũka. Ngai ahindũka, kũhindũka nĩ kwarahuka. Nĩ Ngai okĩre na igũrũ nĩgetha arũrĩre andũ ake. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai arahukaga kana akarise akahinduka. Aigĩte ũngĩrongoria Jehova na kĩo ũcarie Mũrungu mwene hinya, tabotigana na ngoma hanini, tabotiga gũtiga ũkĩaria ũhoro wa mathĩna, tatiga kwaria ũhoro wa ikuũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya-rĩ, nĩ ndĩrona Ngai akĩhinduka. Na rĩrĩa Ngai ahinduka kwĩ maũndũ megwĩkĩka. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ atĩ tũngĩrongoria Jehova na kĩo tũmũcarie no ahinduke, ndarĩ hĩndĩ atakahinduka nĩ ũndũ witũ. Na nĩ ngwenda kwaria maita maigana ũna thĩinĩ wa Bibilia Ngai ahindũkire. Andũ makinyĩte mũico, andũ monete nduma, andũ monete ta mathira. Na nĩ ngwenda kũringĩrĩria andũ nĩ matigĩtu kũrora ngoma, nĩ tũrore Ngai anjarĩria njĩra nĩ ekũhindũka. Etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Etagwo Mũrungu, ũkĩmũrongoria na kĩo, ũmũrũmĩrĩrie na mwĩhoke, ndarĩ hĩndĩ atangĩhindũka nĩ ũndũ witũ. Jehova hinduka, hinduka Kenya, hinduka korona, ndagũthire gũthira. Samueli wa mbere mũgwanja nĩ kũrĩa kwaria gũthoma mũno, no Bible yugĩte hĩndĩ ĩmwe
Israeli magiukirwo netho cieta wa Filisti hindi ya Samueli na gukionekana megothira magithie gwe Samueli makirira makinyiha mbere ya Ngai na Bible kuga mwari ikumia atiriri ati nake Ngai ona kiriro kiao tarekeite mwire hitho nekunyiha he Ngai hitho neguthie kwi Ngai makieheria mehianano makieheria mehia tarekeite mwire Kenya mutikamake netukagera ikwi Ngai Ngai niwe wina aja tiga kunegena ni bururi tiga guteta Ngai ni ekuhinduka ekuhinduka kinyete mwisho Mungu akihinduka ni undu waku icio ndongeciona rĩngĩ Ngai akihinduka rĩrĩa ahindukire to Samueli oire kori karoka agigathinja mbere ya Ngai na wandu makigwa mbere ya Ngai makirora maitho mao na iguru magithaitha Ngai makihera mehia mao rĩrĩa Samueli athenjire kori kau Ngai ona ũguo akihinduka rĩrĩa ahindukire Martin wa Janet Bible yugĩte akirumira agithanda akirumira tho ciao rĩrĩa ahindukire tho ciao igithira ciothe hinduka mwathani Ngai akihinduka maundu no maonekane Bwana Yesu asifiwe amen robo moja na powerful muno na ni Exodus 14 na 14 yes na yo hindi yo Bible yugĩte ati Martin wa Janet twira baba ati na Italia rĩrĩa Misiri ya Firauni rĩkĩrũmĩrĩra Isiraeli na hinya muno tondũ bũrũri na thĩ ĩrũmĩrĩirwo nĩ corona na mĩrimũ nĩ tũrũmĩrĩire na maandĩko mekuga atĩrĩrĩ atĩ makinya iria itune Ngai akĩra Musa nĩngũmia ũrũcio nĩ kũgenaia nĩngũmia ngoro ya Firauni nĩngũmĩũmia kaide mwĩrĩ Ngai nĩendaga rĩmwe thũ ciokoke akenda maũru mongerereke mũtugo ũmwe wa Ngai nĩ kũrũa mbara na rĩmwe nĩendaga mbara yagagĩre Ngai nĩendaga gabara kagĩre atanarũa nĩendaga gabara kambe kanenehe agetĩkĩria thũ ciũke mũno nĩgetha rĩrĩa rĩrũa onekane Ngai ndokaga tene akĩra Musa ona ndigũka mbere kwamba kũmia ngoro ya Firauni na itarĩ yake nigetha marũmĩrĩre Isiraeli na kuonekana Isiraeli ta marathira nigetha rĩu ndoka kũrũa rĩ gabara kau kamate Ngai nĩendaga gabara kamate we ũratwĩrorera Ngai ũkũrekereirie rĩmwe Ngai nĩarekagĩrĩria maũndũ moke magoka no nĩ gabara arenda kanyite thinya nigetha wona okarũa onekana nĩwe Ngai oh my God hey nĩ mũrũi wa mbara ona rĩu nĩraigua atĩ igũrũ rĩtikirĩte nĩ gabara karathondekwo nĩgetha rĩrĩa rĩũka rĩ wona hingũra njĩra rĩ amenyekane nĩwe tondũ korwo Ngai nĩokire mbere Firauni ore ndangĩagocirwo mũno agĩkiumia ngoro yake makĩingĩra iria-inĩ nĩgetha Ngai amanine Ngai rĩmwe nĩatũmaga mbara ĩnene tarora haha Shadraki Meshaki na Abednego Ngai ndokire mwaki ũgĩakio Ngai ndokire makĩohwo akirĩtio ora ũguo rĩmwe Ngai nĩendaga mbara yambe yagĩre nĩgetha wona okarĩ at least gabara kau gathakare nĩngwenda gũkwĩra we ũratwĩrorera ti atĩ nĩ Ngai ũkũrekereirie no arĩhinduka no etereire hanini rũcio koke nake wona harũrũka rĩtwa rĩake rĩgocwo Ngai ahinduka maũndũ no mekuonekana ya Second Chronicles maũndũ kuma tene 2:20 tũĩ ũrĩa Isiraeli mokĩrĩirwo nĩ Amoabi Amoni na andũ akĩrĩ Sia na Ngai agĩtũma mokĩrĩrwo na agĩtũma thũ inyitane Martini Ngai ndaingĩrĩire makĩnyitana agĩtĩkĩra manyitane Ngai rĩmwe nĩetĩkagĩria maũru mathiĩ na mbere na agĩtĩkĩra manyitane na makĩgĩa ngwatanĩro nĩtũgũkĩrĩra andũ aya tareke kwĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania arĩa manyitanĩte nĩ ũndũ wa kanitha nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku Ngai nĩakirĩte no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ no arĩhindũka
Oh my God. Kenya. Kenya. Ngai no arehinduka. Ngai na wana Ngai ahinduka. Ni undu waku. Na ciothe no irira haragana. Na maũndũ nĩ megũthira. Rĩrĩa makinyitanire. Na rĩrĩa mokire hamwe. Kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Ngai akĩra Jehoshaphat. We ndũkamake. Ĩno mbara nĩ niĩ ngũrũa. Nĩngũhindũka. He handũ ndĩhindũkĩra. Njigirĩte oro ũguo. Nĩgetha manyitane. Reke moke. No nĩ atĩrĩrĩ Martin Wanjane. Matiũkĩte moko matheri. Thũ ciakuĩte ũtonga. Nĩ Ngai nĩetĩkagĩria maũndũ moke. Na wona mbara. Igakuona mbara ĩ wiki. Thutha wa mbara. Kwĩna ũhotani. Kwĩna indo nene. Tondũ Bible igĩte atĩrĩrĩ. Rĩrĩa Ngai ahindũkire. Ndĩraria ũhoro wa kũhindũka. Kũhindũka nĩ kwarahuka. Oh my God. Ngai no arĩhindũka. Ngai egũka. Rĩrĩa Ngai ahindũkire. Mamwambararia. Nikinyerete tabarĩre no Martin. Tondũ ya kũgoca. Tondũ kwenda kũdina time no nyende kũrutana maũndũ 10. Kũrutana. Ĩgoka next time. Arĩa matũmaga Ngai ahindũke. Hallelujah. Tũmwe nĩ kũgũthathaiya. Ngai akĩthathaiyo. Ngai akĩambarario. Ngai akĩgocwo. Mũndũ akĩmũnenehia. Ngai ahindũka. Hallelujah. Kũnegena na kũcomplain. Gũtũma Ngai ahindũke. Rĩrĩa makĩgocire. Ngai akĩhindũka. Nĩ ũndũ wao. Na rĩrĩa ahindũkire rĩ makĩũragana enyewe. Na guotonga ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Hau andũ matithomaga ũrĩa mahũranire. No nĩ ndĩrakenire atĩ moire thikũ icio ithatũ kũrogota ũtongoria mokĩte nao. Gũtirĩ mbara yarĩho. Nĩ Ngai wabangĩte mbara ya Isiraeli mareherwo thahabu, betha na indo cia goro. Mbara ĩyo ũrona ti mbara. Thutha wa mbara nĩ ndĩrona ũkĩrogota. Ũkĩrogota ũhotani. No nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa mekire rĩ nĩ gũthathaiya mathathaire. Makĩgoca Ngai makiuga nĩ mũnene. Ona rĩu tũtikũnegena. Tũkwambararia Ngai. Tiga kũnegena. Thathaia Ngai. Mũndũ Ngai ahindũke nĩ kũmũthathaiya. Amen. Rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Ayahudi magĩũkĩrĩrwo nake Ngai akĩhindũka. Ũngĩthoma ibuku rĩa Esther kenda ĩgĩthira handĩkĩtwo mũhari wa mbere atĩrĩrĩ atĩ nake Ngai akĩgarũrania maũndũ nĩ Ayahudi mabangĩirwo. Thikĩrĩria atĩ nĩ gwatanyĩtwo ihinda rĩu gũtirĩ Mũyahudi ũgakorwo ũkĩnia gũtũ. Ũrĩa thũ ciĩtagwo Hamani na imũndũ ingĩ ciĩkoma cimenete Ayahudi tondũ kũrĩ andũ mamenete ũhoro wa ma na makamena andũ a Ngai mabangĩte na magacora na matanyĩtie atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya gũtirĩ Mũyahudi akorwo. No handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Ngai akĩgarũrania. Ngai akĩgarũrania. Ngai akĩgarũrania. Handũ ha Ayahudi mathire rĩ makĩambatĩra mũno. I love the English. The opposite happened. Ngai akĩcenjania. Bwana Yesu asifiwe. Na maandĩko mekuga atĩrĩrĩ Ayahudi makĩgacĩra mũno tondũ Ngai nĩ ahindũkire. Ngai nĩ ekũhindũka. Arĩa matũthikĩrĩria twĩ gũkũ Kameme TV twĩ gũkũ na timu na badi ĩno na Martin Wanjane na nĩ njũkire tatu na nĩ ndaratha Ngai nĩ ekũhindũka nĩ ũndũ waku. Ũndũ wa kerĩ ũtũmaga Ngai ahindũke nĩ kwĩnyihia na kũhera na kweheria mĩhianano. Rĩrĩa meheririe mĩhianano na mahera Jehova akĩhindũka. Na rĩrĩa Jehova ahindũkire Ngai akĩarahũka. Ndaigua ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekũhindũka. Rekei tũmwĩnyihĩrie. Rekei tũhere mehia. Nĩtwehereirie maũndũ marĩa moru. Tũmũcũthĩrĩrie. Ngai ndacenjetie. Arĩ o gĩtĩ-inĩ na no ekũhindũka. Na maandĩko mekuga atĩrĩrĩ ũngĩrongoria ngĩrĩkia Mũrungu na kĩo. I love that. Ũngĩrongoria Mũrungu na kĩo ũcarie Jehova no ahindũke. Na hĩndĩ atangĩhindũka nĩ ũndũ waku. Ũngĩnyiha ũtige maũndũ maingĩ ũrore Mwathani ũrore na igũrũ wĩhokere rĩtwa rĩaku na nĩ hĩndĩ ĩtekwarahũka nĩkuo kũhindũka. Ahindũke nĩ ũndũ waku. Nĩndahoya Ngai arohindũka nĩ ũndũ wa Kenya harĩa tũkinyĩte.
tutirenda maundu maki ni Ngai ahinduke. Amen. Maundu maremete andu a science makarema madagitari magathingithia mabururi ni guthingithite muno no ni atiriri tukurongoria Murungu na kio tugucaria Ngai nake ndari hindi atakuhinduka. Mwathani hinduka, hinduka Mwathani, hinduka, hindukira Kenya, hindukira mundu uyu, hindukira andu aya maratangika. Jehova ukira ramuka, hinduka. Israeli mamakire muno, Ngai ahinduka iria rikiura atia Ngai ahinduka vire monaga magiciaga. Ngai ahinduka makiruka gwathi atia kira turabatara riu ni reke ngure mati ni ona ndienda gutira tondu makiria maundu mako maki tunarahithie shaitani muno tumukumirie muno twambararie Ngai reke riu Ngai ahinduka Ngai ni arahukire Kenya ne tunogete na twarega ai matigukuona huje matigukuona na Kenya ndiguthira. Jehova hinduka, hinduka Mwathani. Amen. Hinduka ugikomete niki Mwathani, hinduka tugaikutete na tene, hinduka ugikomete niki Mwathani, hinduka tugaikutete na tene. Mwathani ndugatutetera na tene itikira gukira nigo turo ni Bishop muthenya wa umuthi kiugo kia hinya ithagumia ria hinya kesha uguturoririkana ati Ngai witu ni twamurire ukira na kia giukira ciana cia Israeli ciinire rwimbo makeina ni toro ruthingo rwari mbere yao ni rwamomokire ruru ruthingo ruru ni rukumomoka na ni tukwina rwimbo rwa kuraha mawega ma Ngai toro Ngai witu ni aguthinduka ni akuhinduka tondu etagwo Ngai. Gatuhoerwo ni Bishop tuge ruthingo ruru ni rukumomoka ni hinya wa Jehova munene wa ita. Ucoke maririkanie namba ciaku cia thimu na kuria ukihunjagia. Asante. Itana hoya nigwenda gucokeria Ngai ngatho. Ngai ni ekwarahuka. Amen. Nigwenda kwira andu a Ngai titagwo Bishop Dr. Jackson Karanja ujage na ministry titagwo Soul Harvesters Church International ina makanitha maingi muno Nairobi na aja Nairobi no kanitha tukoragwo ni Dandora haria phase 2 opposite Cooperative Bank na nigwenda kuhinda riri ndimwire Ngai nyamwendete nigwenda kugeithia my wife Reverend Jane ciana ciakwa Gloria Praise and Wonder ashirika Soul Harvester my presiding Bishop Dr. Jesse Muiruri na wapendwa othe kinywa iratu na andu a Ngai wa Maono Health Limited na Ngai hamwe na andu ake na mutikathingithe mutikamake Ngai no ekuhinduka. Amen. Amen. Namba yako ya thimu nigetha tuhoe ni 0722 399 122 jokere 0722 399 122 0722 399 122 Bishop Dr. Jackson Karanja leke tuhoe. Jehova Ngai torio turaga muoyo na toria we utagarurukaga niwe wauga ati tungikurongoria na kio tugucarie tukwinyihirie tukugarurukire tuguthathaie nduri hingo utangihinduka ni undu witu. Ugu ni kuga wewe tarire tutugucarie tuherie maundu moru turire kuriwe nawe uhinduke warahuke ni undu witu. Mwathani kuri andu ingi muno maratwirora kesha ya umuthi guku kwa Kameme TV Mwathani tafarano ya kagosho tokoro matini wa Janet ndugata yaku na riu Mwathani kuria maraturwa ni ndimoi no ne maratuona agime uko agime kunene ndaguthaitha humble before you Ngai hinduka arahuka ntondo wa mutumia ucio arahuka ntondo wa muthuri ucio arahuka ntondo wa biashara yo arahuka ntondo wa bururi wa Kenya hinduka Mwathani ni twakurongoria na kio ni twakwenyiheria arahuka Mwathani rwirira bururi uyu we no wahindukire hindi ya Daniel ukigia miruthi emuri ukihinduka hindi ya ndungata ciaku ukiarahuka riria makurongoririe Ngai ni twakwenyihiria tutigo concentrate na maundu mangi lakini Bwana tunakutazama hinduka arahuka arise tondu wito Mwathani arahuka mirimo yake warahuka
corona ti kindu warahuka cancer ti kindu warahuka thino ti kindu hariwe ugitagwo muruku we akiri we Ngai akiri we garuraga maundu Jehova ni ndaguthaitha hinduka tondu wandu wako reke kugina ugaruruku ni twerekereria muoyo ni ndaria kiama ndaria uhonio ndaria ndo magarurukirwo magarutura icenji reke hinya wa Ngai umaguci amen rituniria Jesu nikio twahoya mwathani amurathi amen Ngai arohinduka yes no appreciate ni Dr. Bishop JJ Gitahi ajanwa mukenia muno na ciugo icio cia hinya JJ haria uri kayero kurathima nawe ke maundu mega tugutite na ni njui mweri kenda ona ni uhaririirie muno kiugo kia hinya muno uke guku Kesha Night ni tukenaga muno riria ndaku request uke haha unjiraga Martin ni ngoka mweri kenda twikiriko Dr. Bishop JJ Gitahi ni akorwo hamwe na ithu Bishop Jane King'ori thank you maito itu tukwendete na twiririe andu thank you nondu wa muthenya wa mweri iria twiriga gwaku Sunday na twakiuga andu acio marathimwo Obedi thank you my brother kayero kurathima maura Manchester thank you muno kayero kurathima na wike maundu mega kure gugwitwo Naroko kayero wike maundu mega mundu gwitwo Ibu inyuothe muragitwirorera ona mundu gwitwo Ndirango kure na Dora ona mundu ngi wi Paulina kure na Ikuru na mundu ngi wi Nyandaro aranjira njitagwo Mwangi na kigoco guku na Ikuru kiagirite kwagira asante sana Nyandaro twina Virginia turugameire kuu kura kuratwika mitambo nikiria na ni miega muno na andu makenete muno mundu gwitwo director wa maono Kenywa wa iratu nia kugeithia na njira nene muno na ni akiri ndukigo kiu na ni ajira ngeithie Pastor Kenyatta Pastor Kenyatta na wangeithio ni mundu gwitwo director wa maono gwitwo Kenywa thank you Zibora wa Mugunyi thank you director wa MSK thank you very much ngai twana munathima inyuothe no kuthi na mbere na kumutambura tondu guku kwina mashabiki maingi muno ona mwena wa Facebook na mwena wa Facebook ndio andu no gushia marashia kuguo guku Kameme TV andu ni green ile matwiroreire message ni nyingi na ithari riri na surprise ya muini muhurani muno wanyimbo kuigwana ma uyu ni mundu muhe kiheo tongwira turehaga iheo ciothe guku ni tondu ino ni Kesha ya kugucia iheo ciothe na iria cikuru gwicagi-ini tugacireha haha cigaturathima horera oro hau na ithaa riri naryo rina mbeca tukirikiriria haria rina mbia baribari mbeca baribari tatengera haria undumire ciringi gana mekwepe bi namba ya 891122 dumira ciringi gana mekwepe bi namba ya 891122 tumaihenya ihenya wenwe toko gwethana nawe tukigoca rwimbo ruru kana igiri kana ithatu na ngona mundu gwitwo Rivari mwenyewe thank you baba please twendete muno thank you Rivari ni kwenda tabarira ino ngai turakurathimage na gwike maundu mega Mwangi Zakayo muini twendete na muhunjia wa Facebook ngai ndagikurathime Mwangi Zakayo na ngai agutware kuraihu na ni njuri wi hamwe na nurakena munyire wa waya thank you baba itu ko mitambo-ini inyuothe ngai tu ni amutheremie na muikare ro hau nginya cihande thaa mugwanja mama munyumiririe haha nginya turiki ni tondu guku ni kugoca Ngai na kumwira arahuka hinduka uyu komete ni kimwathani yes na ithaa riri ndina 30 maita meri na PayPal yake riri gutuma ciringi gana rimwe PayPal yake riri gutuma ciringi gana rimwe nayo nino nigetha tukina nyimbo igiri tuko tugethana na muhotani 913131 tuma maita maigiro kuhota ni toru tugicokereria hari ugo tukina nyimbo ici igiri ithatu kana inya ngoro we niwe gwethana nawe we muhotani ni tondu ruthingo ruru rwa Jericho ruru turathiruruka Kenya ni ukomomoka Ngai witu ni akwarahuka na ni tondu kigoco nikio giatumirie arahuke na nikio Kameme TV kunengereirie mwathani gotangi arahuka ukire wike andu mweru andu macokererie mawira tutige gukua mwathani aini aitu matige gukua ahunjia aitu matige gukua ciana citu itige gukua andu aitu matige gukua bururi utige kwihura kieha ramuka mwathani Israeli makinya iria-ini itune ni makiona magegania ma Ngai no ni ati thu iria cia maimite thutha Ngai onire ni wega thu ici citumite thutha ni egucinina na mai tondu Ngai witu ni eka maundu mega nyimbo icio ndenda mutithanie wega mundu witwo Boya tondu ni tuguthiruruka ruthingo rwa Jordani Israeli makinya Jordani twende sasa haleluya
mugeti kuria kwa nyama uraiga ni ma Jesu ni atuiganite. Thank you ni nyothe muturugameire kuria guothe muri Ngai twara murathima. Julius wa Kigosho, thank you no getherie Pius wa pianist wa pianist kana pianist. Oh yeah. Pianist. Thank you very much inyuothe. Thank you Ngai ro murathima. Ndenda gwethana na muhotani wa ciringi 30 na gikorwo tha ici ni arikitie kuonekana njikirio na haha uguo akonifirm. Yes. Na ndera gukumenyithia baby number iria ndenda wike ciringi gana rimwe nigetha njitane na muhotani ucio ni 891122 na ona ithaa riri ngiri na 30 uguo no utume muno ni tondu rugukorwo ngithana na muhotani wa ithaa riri ona ithaa riri ngino ko gwethana nake ciringi 30 nake tiugetwo Kenneth Mushiri. Kennedy Janeti we mwega baba ni kuoga muno we mwena urikuma ni mwena Naivasha we Naivasha 30 we nacio ndanyita wa Janeti watuma maita maigana ndatuma maita mere ciringi 200 urutaga wira uriku ndaia gatuka watuma kuri paybill number iriku 891122 wow Ngai ndagikurathime thengio na nduka yaku ithereme nima asante sana karibu haya thank you ucio muhotani wa ithaa riu ria mwisho warikia riu jethane nake wa keri wa paybill number no ya 913131 ndethane na muhotani wa paybill number no ya 913131 aikona kene arikitie kwa mukira 30 ri ndakinjire nigetha mashabiki metikie ni mamati wa Janet thiini wa tabarino ya Kigosho eretwo Mary Nyambura we mwega kwega muno my sister wiku ndi mwena wa Naivasha Karagita ayaya na ni kuria kuriro ingi muno kuu nema kohana atia gutire na uru 30 we nacio ndi nacio thimu-ini ni weka atia mama sister weka atia nigetha wamukire mbeca icio weka ndathi kwa M-Pesa haria happy bill number ndekira 913131 account number ndekira kameme then ndekira ndatuma ciringi 100 maita meri watuma maita maigana meri ciringi 200 ndatuma ria mbere na ria keri riu 200 magutwa muhotani wa 30 ni katari Ngai twakurathimira mbeca icio no thereme muno makiria no thina bena kuhera Kameme TV na Kigosho kia Martin wa Janet ni ngumuhoera muno asante sana thank you ahotani ere marike kwa mukira 30 thank you Reverend Mary Muriuki thank you ukoro hau PCA Banana irugamirire yothe ni Reverend Mary Muriuki muhujia wa kanitha wa PCA Banana ndigucokereria ndina mugeni muini muhotani muini mukurani ugutinia nyimbo cia Ngai cia roho wa Ngai ona ehura na kiwanu mai na kehurira keyboard haha ndera backup gwira guko no kungiona iheo ta ici kesha night muthenya wa umuthi na hujia ta ya wa mukira muthenya wa umuthi ukaigwa ithagumia riega ria hujia ugaturorikanaga kesha ya muthenya oro muthenya tuthie bureki tucokererie na ageni acio aitu haria ithuwe tumite Kameme TV. DJ MacD. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine uhoro wa thingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie uhoro wa unene wa Ngai DJ MacD Gitarangira nani PK kama uwa Karitei DJ MacD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya paradha-ini ya gukunguia
Niwiriragiria kana kunyotera thenema mwaki mwaki. Kimemshika tumaita kai unaleta mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Riu Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Asante goko ne Kameme TV muthigi wa ruriri gakena muno ni tondu ithare ni ithare ya kurikireria na nirara salama na reke gikwire mundu na ndinake goko ni mundu moto sana. Kameme TV muthigi wa ruriri gwira goko no kuo ungiona mwago aikari akuria Keno Kabati guikuruko gumuranga yothe goka kuria Thika goka goko Kiambu ona Nyandarua. Hey jabera twinayo haha egukunya keyboard gukunya tucoka tuigwa mugabo kunyoroka ni tondu gwira guku no kuo Kesha Night ungiona iheo mama iria tukurehagira na tukariuki iheo ici tugaciruta kurio go macirani tugacirehe TV ni ya Kameme ugaciona no ukamenya kwa andu magocaga Ngai na mabiu ugakimenya Kameme irarehe iheo ithari na rina mbeca bari ririo na bia ndukamakire na bia nyingi muno o andu erehe mundu kwamukira 30 na kiro gwika ni hari uguo gutengera happy number o kama kawa igo tweka itharu ringi utume ciringi gana ni kwepe number ya 9131 weke wona ihenya 913131 tengera hari happy number weke wona ihenya we wahota ukono gukorwo wi muhotani wa ciringi 30 ni tondu ithari rirona rigukorwo moto muno kuina o hamwe na ciringi 30. Thank you muno mundu witoka coka wa kuma kuria Kiambu ona Wandaro ni ikaritie mitambo muno ona Mubea ikaritie mitambo muno Kitikaraja ikaritie mitambo muno Martin wa Janet kinyera oro hau mothe ni mwaki mwathani wa moyo ro murathima asante sana. Thank you muno mundu wito Ndirango kuma kuria Ndaguriti ugakiuga kigoco kiagirite muno mundu gwitwo kuria Murera Keva Kinyozi wakiwa na Ifasha Mirera kigoco kiagirite muno kwi muthenya ati muraigua kundu kuu kuragamba ku keyboard ikarera gita ikarera mukaigua nema ati onokorwo andu matirathie Kesha makanitha-ini Kameme ni roboyeti andu thiini wa bururi wothe mugima ona waria mukurino akarugamirira kurino othe kaitura kimurathime na Kasarani ndirakigwa volume iguru muno niguo pianist Pius arakijira ona Mwangi ugwitwo muhuri wa keyboard hena andu arenda magaithio haha ate kutoka kwa Jeff MTN Sako arajira geithiria wa Sira wa KCS gari ito KCS 317 Mautien Sako asanteni Mwangi wa keyboard kigoco gikuo muno ucio ni mundu atumira Mwangi wa keyboard gwitwo Jeff wa MTN
Sako wakiuga muko mitamboni sana. Thank you andu othe ame atatu inyuothe ona boda nduganaga na andu boda magakinjira matini wa Janet muthenya wa Friday matuikaraga nyumba na ciana citu tugaciga haha taru ihingite tukamera nyimbo ici nicio tuinaga riria ici nicio mami itu mainaga ici nicio baba itu inaga ici nicio nyinaga ngaigua ndi mundu murathime ukaruta mwana waku kuthikagiriria nyimbo njega ta ici nyimbo uraigua cina uhoro wa Ngai. Yes, na ngwira ro ithaa riri ringi rina 30 ndiraheana andu eri tatengera hara baby number utume ciringi na mekwe 891122 tuma ciringi igana rimwe kwe baby number ya 891122 no tume maita maigura gukuhotekeka ni tondu rugicokereria gucokereria na mwago munene muno wa kigoco o hamwe na besa mama dina my brother we haha karibu sana. Yes, Martin. Nwoka. Ndoka ligi. Na ndona we na jeshi nene muno haha. Ndina jeshi yakwa baba. Renda umerere twari yaku. Ni jitago Sami wa Githomo. Niguo. Na gwito ni haria Kabati. Na nwoka. Na ndoka. Ndenda wambire rwimbo nyendete muno. Ati Ngai baba njitika. Riria ngugukaira. Ndaguthaitha uhingure uthambie ni ngweruha. Nima. Twatura tukugocaga mwathani. Ndagaka atia? Ndagato tiga kwa koma. Nima. Iyo tiguo. Na ndona wina njamba haria. Yes. Ugwitaga we? Simon Wajeni. Simon Wajeni. We ni wajiguaga? Ni ndio jo. Mwena Paulo. Tena Paulo. Warithimu. Eni. Ameguthite kumigutha. Riu jeshi yothe ya Kabati ndimwiraga nie no nginaga muone giheo ta ici na mukamenya bururi witu wina iheo thiini wa kugoca twende mundu gwitwo nani Ngai bamba jitika ya ngogo kaira na ugeitha ikora uthambia ni kweru turangu wasaga ndukandige kwa ngoma ona ndugatikire nyone horo wagu oithi turangu wasaga ndukandige kwa ngoma ona ndugatikire nyone horo wagu kwa Hallelujah. Wetagwo pesa. Yeni wanyoni na demwa na medo ya gikuo. Akameana mae nisiametuangire. Turangu gasaga. Ndukandige kwa ngoma. Ona ndugatikire nyone horo wagu. Turangu gasaga. Ndukandige kwa ngoma. Ona ndugatikire nyone horo wagu. Hallelujah. Yeti mama kundiria vigia. Redoro tanyoko. Yeti mama wage. Nariake mawokia. Yeti turangu gosaga. Ndukandige kwa ngoma. Ona ndugatikire nyone horo wagu. Yeti turangu gosaga. Ndukandige kwa ngoma. Ona ndugatikire nyone horo wagu. Ndukandige kwa ngoma, ona ndugatikire nyone horo wagu. Turangu gosaga. Ndukandige kwa ngoma, ona ndugatikire nyone horo wagu. Redoro tanyoko, niguinge magoage, nariake mawokia. Turangu gosaga. Ndukandige kwa ngoma, ona ndugatikire nyone horo wagu. Turangu gosaga. Ndukandige kwa ngoma, ona ndugatikire nyone horo wagu. Wetagwo kameme. Hallelujah. Reparo iniro, eva oro nasira, marekoro
koro mirango ikĩhingũka kĩrĩmbaro-inĩra kĩmaũrũ na tia marĩ korokoro mirango ikĩhingũka gaitũ moimĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tũtware na igũrũ rĩa mahinga gaitũ moimĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tũtware na hinya igũrũ rĩa mahinga. Wajina na Musa etagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Wajina na Musa etagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tũtware na hinya igũrũ rĩa mahinga. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tũtware na hinya igũrũ rĩa mahinga. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no ũkĩringe kĩama. Ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no ũkĩringe kĩama. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tũtware na hinya igũrũ rĩa mahinga. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tũtware na hinya igũrũ rĩa mahinga. Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩhĩirio. Ũcio nĩ Daudi. Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩhĩirio. Gaitũ moinĩre. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tũtware na hinya igũrũ rĩa mahinga. Gaitũ moinĩre. Ũcio ũrĩ igũrũ mũno tũtware na hinya igũrũ rĩa mahinga. Yake agaconoka ngĩmĩinia na kweli mũndũ toĩ ti wega atĩrĩ itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ.
muthia wendo roro turathie na rwakinya muthia haleluya haleluya kira ona Jesu ni ariria nigetha gire kanitha wendo roro turathie na rwakinya muthia ona Jesu ni ariria nigetha gire kanitha wendo roro turathie na rwakinya muthia atheru gwithagathage rugendo ruru no ukinya muthia oi utigairia nini matumaga thira ukia wendo roro turathie na rwakinya muthia matumaga thira gukia tuyonere magegania wendo roro turathie na rwakinya muthia matumaga thira gukia tuyonere magegania wendo roro turathie na rwakinya muthia Jesu ni ariria nigetha gire kanitha wendo roro turathie na rwakinya muthia tumaga thira gukia tuyonere magegania wendo roro turathie na rwakinya muthia Chezea Yesu sasa. Hallelujah. Chezea Yesu. Baba gukunduraga jetagirira mwathani murithi mwega Jesu uria wonokirie gukunduraga jetagirira mwathani murithi mwega Jesu uria wonokirie na riria goka nikamutungaria na riria goka nikamutungaria oye na riria goka nikamutungaria na riria goka nikamutungaria Twekania tagateine karaika ya morani Jesu uria wonokirie oye na riria goka nikamutungaria na riria goka nikamutungaria na riria goka nikamutungaria na riria goka nikamutungaria Hallelujah.
Karathima mundu uria kwenda gukenia ina karathima mundu uria amũrĩire oiye manoa karathimirwo nĩ Ngai atarĩgĩrĩire oiye manoa karathimirwo nĩ Ngai atarĩgĩrĩire. Ndiye Samusoni alenjamba ethurĩire Ngai nĩigana kwenjwo kuma hĩndĩ yaciarirwo nĩnanenirio nĩnderia gĩkũrwo maithona kĩagĩkua nĩnanenirio nĩnderia gĩkũrwo maithona kĩagĩkua. Ndiye ikuruka simuni negũthiĩ kwa mama ndiye gũthiĩ Sarabu negũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani oiye gũthiĩ Sarabu negũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani. Hallelujah. Samusoni alenjamba ethurĩire Ngai nĩigana kwendwo kuma hĩndĩ yaciarirwo nĩnanenirio nĩnderia gĩkũrwo maithona kĩagĩkua nĩnanenirio nĩnderia gĩkũrwo maithona kĩagĩkua. Nake Samusoni alenjamba ethurĩire Ngai nĩigana kwendwo kuma hĩndĩ yaciarirwo nĩnanenirio nĩnderia gĩkũrwo maithona kĩagĩkua nĩnanenirio nĩnderia gĩkũrwo maithona kĩagĩkua. Cheza cheza. Rorira na igũrũ kĩranga itarora ona niĩ ndĩmwĩya aiyũrere mũthingu na ningĩ ũrĩ mũigana ũkĩngĩhoteka atĩa andũ nĩ nyũmba ya mwĩya. Ewoya andũ nĩ moigaga Ngai ndangĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake acoke mũike riko ũina nĩ mahendi erĩothe nĩ makaya ũrĩa mena mũthingu. Ewoya andũ nĩ moigaga Ngai ndangĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake acoke mũike riko ũina nĩ mahendi erĩothe nĩ makaya ũrĩa mena mũthingu. Irathimo ndarorira na igũrũ kĩranga itarora ona niĩ ndĩmwĩya Ngai we mũthingu na ningĩ ũrĩ mũigana ũkĩngĩhoteka atĩa menya nyũmba ya mwĩya. Hallelujah. Hallelujah.
Elia mundu apitwo matura na Ngai na nĩ aĩngĩcirwo nĩ Saitania ngĩia watho Ngai akĩingatwo Jesũ agĩthiĩ acokia andũ mũgũnda ũrĩa tũrutũrũri ĩni nĩatũiguithanĩtie na ithe witũ haleluya twĩ ciana cia Ngai na ithe witũ haleluya twĩ ciana cia Ngai Jesũ nĩ mũnene gũtirĩ mũrato kĩnyendo gũtirĩ tondũ ndiga nĩ mwathani Jesũ nĩarĩ mũbango-inĩ wa ithe witũ gũtirĩ Jesũ agĩthiĩ acokia andũ mũgũnda mũgũnda ũrĩa tũrutũrũri niĩ nĩatũiguithanĩtie na ithe witũ haleluya twĩ ciana cia Ngai Jesũ agĩthiĩ acokia andũ mũgũnda mũgũnda ũrĩa tũrutũrũri nĩatũiguithanĩtie na ithe witũ haleluya twĩ ciana cia Ngai Jesũ Yesu sasa. Cheza. Kameme TV nayo ni kesha nene muno tumiambiriirie o thaa 4 na nginya thaa ici twerekeire guthi kuinikiriria tutigitie ndagika 20 na no kuosha turagoca na mashabiki ni maingi muno maria maratwandikira message kwi namba ya 21182 magatwira o mundu kuri ari na agatuma message yake angi makagera kawaru kwi Martin wa Janet angi makagera Facebook andu makao mari ingi muno ona ni gukenio ni kesha ya muthenya wa muthi ni tondu umuthi ni muthenya
muthenya munene muno guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na tugakenia ni tondu wa Ngai ni gutuhe ihinda riri na gatuhe ihinda ringi. Ngai witu agocwo na maundu makoro mari mega. Asante Gacaro wa A+. Thank you. Urajira igana kwa igana kigoca kiu ni kiega. Asante sana. Mundu wetwo Macharia uri wakoragwo ari mwendia wa muthanga. Asante sana Macharia gero kurathima ona Beti Macharia ario mitambo-ini muno gakinjira hene pole kuri Jerry wa Uji ni gutigwo ni mamu wao mathiko ni Wednesday kuria Njororoko. Na asante sana na poleni sana family yothe ya Jerry wa Uji ni gugitigwo ni mamu wanyu na mathiko ni kuria Njororoko muthenya wa Wednesday tugagikorwo tukiri hamwe era tugakihota na aria Ngai agakiheana ihinda ria guthii ni ukigurira gugithire. Asante Apostle Caleb, Pastor Caleb wa Breakthrough kwana atia baba na wakana kuhana goko kumewaka moto. Asante sana Shakita ni mu sister ya Neri Shiku. Thank you Shakita kana Mobi Mobi tutire ina icio guku. Aya thengi mundu gwitwo Nerishiko onawe ni gukorwo mitambo ini thengi wakiuga mitambo ni njega muno na ngeithie family yanyu no ku dance mana dance kigoco kia muthenya wa umuthe. Asante sana no kuthi na mbere na kumutambura ni tondu guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na itharire na mbeca fari na nikio ndamba kurugamia cami hanini ni gatuthie na mbere. No gutengera hara baby number udumire ciringi kana ni baby number ya 913131 utume maita maigire ukuhota ni tondu ciringi 30,000 ngicokereria ndagika icio itigarite ni ngukorwo nginengera andu maigana ona ciringi 30 913131 tuma ciringi gara imwe no tume maita maigi urio ukuhota. Oho riu gakikwira atiriri thank you Bishop Samuel wakijani ukinyire no gakija uguturoire muno haya kesha ni njega muno. Asante sana na he mundu wanjitie namba ya Bishop Samuel urohunjirie ku ithaa ria mbere wa kuria saba namba yake yuma 0714928823 namba yake yuma 0714928823 ni ahunjirie kigo kiega muno ya guturathima na kwi mundu ukujite ndimuririkanie na mbe oro ringi mwarerie na Ngai ni mwega. Thank you Zibora wa mugunyi uko mitambo-ini Peter wa Gatanga. Asante sana Sami wa Tos Motos. Thank you ukorwo mitambo-ini waria mukuri no mutigakome muraiga guku kesha ihana moto andu no guthio marathioma ni uria kigoco kiagirire nginya andu maragithioma agikoro Peter wa Gatanga holy night we Peter wa Gatanga no turaririka no hiki mweri 10 ni urahikia Karo designer Karo designer mukurino ni arahikio ni mundu gwitwo Peter wa Gatanga no hikio cendanire ria mbere ria keri ganire Sadi na ria gatatu ganire Friday riu mundu akora rehete ki mateta Peter wa Gatanga ni arahikania na ndanire ria mbere na ria keri ria rucio niguo Sadi ganire ria keri Friday ria gatatu Karo designer kana to Karo wau Karo wa Mungai no urahika na ni eharireirie biu onake ni ndanirira Karo wa Mungai ni arahika ako kwina muria twirwo thank you na uhikire mweri 10 wena sawa. Thank you very much. Na gimiro kwa tatu sirio ho kiro gutengera ndirahe andu eri kiro gutengera ni hare happy number baby number yake ni 89 yuma 89 oh my god igithire ko producer 89 yes 891122 iyo niyo baby number iro ratuma ciringi igana rimwe nigetha ithaa riri nario wamukire ngiri 30 no tume maita maingi kwa wingi tugicokereria na rwimbo tu we hihi tokono kwa mukira ngiri 30 na nguri atiri ni gatwihure thithino wikire rugambiro rwa muini urwa mona haha nigetha ukenagie arata kuma ikuhurira thimu akaigua indiho hau riu turi ni turirikane tu twika Jonathan ani mikenda unitwe tandere tuturie na tekero gambiro une ciringi
ĩmwe tu rũingĩre thimũ-inĩ yaku ũnjikie mbere arata aku makahũraga thimũ akaigua rũgambi rũkĩrĩra thimũ-inĩ yanyu kana thimũ-inĩ yaku nani nĩ ngũigua wega tũcokererie na mwago wa rwĩmbo tu nginya harĩa mũico-inĩ wa gwethana na ahotani Neho haure utore nĩtũririkanĩtwo twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrwa nĩtũririkanĩtwo twika Daudi na niĩ Jonathani no ngũhoe wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makaigua atĩ tũrabatara thayũ na tũrenda twĩke Daudi na ũrĩa ũngĩ Jonathani twĩtanĩre tũtũrie thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũkũhihinya *811*335# ũkũhihinya *811*335# wahihinya thimũ yaku ndemwa icio ũkuona rwĩmbo rũrũ rwaingĩra na nĩ ũgũtuĩka Daudi na niĩ Jonathani twĩtanĩre tũtũrie thayũ nĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Wow, asante yeni ikoguo maunjikie mbere ngene ona niĩ na njiguage ndĩna mafans ka ndĩna mashabiki maraturorera hau magakenagio no-inĩ wa Martin wa Janet. Thank you Chris Wainaina gũkorwo mĩtambo-inĩ Julius wa Kĩgoco, thank you very much. Penina wa Werũ ona ũraiga nĩ mũkũnina nĩ ũrĩa Kĩgoco kĩagĩrĩire ũragĩthiĩ kũ ũraninwo thikũ my sister ndũikare hau ikara hau gũkũ nĩ kũgoca na kũnengera Ngai ũgoci na ithuĩ tũtirakua gũtirĩ tũngĩnengera Ngai ũgoci tũcoke twĩtane mathiko aca andũ arĩa othe maragĩtwĩrorera gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũgũtũngana naguo mũũru tondũ nĩ Ngai tũragoca ti kĩndũ kĩngĩ tiga Ngai tũranengera ũgoci twende Sami wa Gĩthomo Israeli moima Misiri thutha wa kwarĩ na mbũtũ nene yakĩringa ciama makĩringa Mira mwake akĩambe akĩhocaga ireka maiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩre mũtũrĩre wakwa ngĩkaria atĩa Sira koro koro ona utari na mwihoko makambararia Jehova na rwĩmbo mĩnyororo yothe ĩgĩtũagĩra ireka maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya atiganĩwe mũtũrĩre wakwa gĩkaria atĩa Jehova na rwĩmbo nĩ tondũ nĩekĩte magegania ireka maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya atiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩkaria atĩa Yomenyage ekenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga ũkanyenga igũciothe na niĩ nĩngwendaga yomenyage ekenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga na ũkanyenga igũciothe
gũcokeria waku mwathani ronenda akũroya tũmage wende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria waku mwathani ronenda akũroya tũmage wende mũno na ngũiguage.
wikarĩte atĩa gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtaria maya Shetani gĩtũmi tondũ nginya matu-inĩ nĩtũkarĩo na tũheo thũmbĩ oi matu marĩa mataiguaga makunũra na macoka kũigua ithua nacio tagũriga nũndũ wa mwathani gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtaria maya Shetani gĩtũmi tondũ nginya matu-inĩ nĩtũkarĩo na tũheo thũmbĩ muthenya mwiso itondo nĩguo muthenya wa ithũĩro gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtaria bara ya Shetani gĩtũmi tondũ nginya matu-inĩ tũkarĩho na tũheo thũmbĩ macoke kũigua ithua nacio igacĩndĩcaga athũria nĩũndũ wa mwathani gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtaria bara ya Shetani gĩtũmi tondũ nginya matu-inĩ tũkarĩho na tũheo thũmbĩ kaire thio waku ngofana yokaera iya na mwana emwe tu kai direra githio kenete musaja mwana ngai direra githio kenete batairio muno niwe kũrĩa ũrĩa batairio nĩ mũndũ mamamotire agethi Ngai amoire mwana ndirĩra gĩthithio kenete mũthenya mwega wakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete Ngai ucokia njĩke ciĩko ciatha ndirĩra gĩthithio kenete ũtanja mwega wakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete
Tiatia. He. Kameme TV muthegi wa ruriri guku tutikoima. Otakaro mugai urahikaiga Kameme Dam guku tutikoima. Ariguo. Asante. He, na ithare ndenda gwethana na ahotani a ciringi 32,000. Ahotani a ciringi 32,000. Na wa mbere ndenda gwethana nake na wa paybill number eno. Mbere ndenda gwethana na wa paybill number eno ya 891122. 891122. Ucio no ndenda gwethana nake. Ajire kana yarikiti kwa mukira 30,000 nigetha confirm thiini wa thimu-ini yake. Ni tondu ngwira guku no kungiona mwago wa kigoco kinene kina Ngai. Joke nguhe mbeca na muhotani ti ungi aretwo Peter Mwangi. Hello, yes. We mwega Peter Mwangi? Ndi mwega muno. We ku my brother? Ndi mwana Gitengera. We na 30,000 baba. Ndakwira madina cio baba. Oye, waikia maita maigana? Ndaikia maita mana. Maita mana ciringi 400. Waciara 30,000. Ngenete atia. Urutaga wira uriku? Riu nie ndutaga wira rori. Wa marori. Rori gutwarithia. Ngori driver riu njika uguo wira kokorwo wa guthamia ringi ugo na kamurigo karakuo ngaukuira ongorwo ni renda guthama handu uguo transport. Wira transport. Riu 30,000 itigwikira undu munene muno. Ndakwacindeithĩtie atia baba witũ. Ngai ndagĩkũrathime na mbeca igũtheremie mũno. Ona inyuĩ tagũrathimwo mũno makĩria. Kameme TV na kĩgoco kĩa Martini. Amen. Ngai arokũrathima. Ona nyũrathimwo mũno ũtukũ mwega. Haya, ũcio mũhotani witũ wa mbere wa ithaa rĩrĩ ndĩra gwethana na mũhotani ũngĩ wa paybill number ya 913131. Mũhotani ũngĩ wa 913131. Jikirio na haha wakorwo ho 3. Yes, John Mwaura. John Mwaura. We mwega John Mwaura? Nĩ kwega biũ. We kũ baba witũ? Ndĩ Gĩtwe. Ndĩ Gĩtwe gũkũ Gatũndũ South. Gĩtwe? Ai. Nowe warĩa 30,000? Weka atĩa ta tũtarĩrie baba? Ndathiĩ haha paybill. Yes. Ndekĩra 913131. Yes. Akaunti Kameme. Ndaikia ciringi 100. Watũma maita maigana? Ndumĩte o maita 3. Ciringi 300? Matatũ. Ciaciara 30,000. Ciaciara 30,000. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ baba? Ndwara nduthi. Wa nduthi? Wa nduthi. Ũkuagĩra ha? O haha Gĩtwe. Gĩtwe kuma Gĩtwe nginya ha? Gĩtwe haha kambi. Ũgakua aikari a Gĩtwe? Aikari a Gĩtwe. Thank you John Mwaura. No ngeithĩria andũ othe a boda. O biũ. Gĩtwe. Ũmageithia biũ. Na mbeca icio cirogũtheremia mũno makĩria. Ũkaririkana kĩgoco kĩa Martin wa Janet Kameme TV. Na ũgakĩtũhoyagĩra. Thank you. O mũno. Asante. Wow. Rĩu mbeca nĩ ndarĩkia kũneana ciothe. Mũndũ ũgĩtwo Sami Mũkũrinũ. Ngai ndagĩkũrathime. Amen. Rĩu maririkani ũrĩa wonekaga. Okay. Na tondũ we wĩ mũndũ ũmwe witũ gũkũ Kameme. Tũgwĩtaga ũgoka. Ona Gacerũ wa Plus ekũnjĩrĩte no ndũkarigane nĩ kwĩra Sami aneane namba yake no tũmũikĩrie tũmaĩ. Nĩ ũrĩa tũrathimĩte na jesi yake. Karibu. Ni Martin nĩ ngenete mbere gũcokeria ngatho. Thank you. Na njokerie ene mĩtambo ĩno ngatho. Nĩguo. Tondũ Martin nĩ ũkĩrĩtie mbeũ njĩthĩ mũno. Ngai arogocwo. Wĩna bandi ĩno yaku. Nĩguo. Njoke njuge nyonekaga harĩa Gabati. Namba yakwa nĩ ĩno nĩ 0714 258 423. 0714 258 423. Njoke ngeithie mũtumia wakwa. Mũgeithie harĩa. Na my brother. Na mami. Nĩguo. Njoke ngeithie mũtumia witũ nyendete mũno ũrĩa ũhumba wĩtagwo wa Mbarũ. Harĩa arĩ Gabati. Na Ngai wa muoyo mũrathimage. Njoke ngeithie director wakwa ũrĩa harĩa nyinaga harĩa. Ndĩmũgeithie mũno wĩtagwo Karaba. Harĩa Cimorovira. Na Ngai wa muoyo mũrathime. Na Teddy King ndakariganĩre. Kamana getagwo Teddy King. Teddy King. Na gegũkũ twĩnako. Nĩ ũrĩa harĩa. Na kangĩ getagwo Kamũthamaki. Njoke ngeithie Givi. Hau nĩ maratwĩrorera. Givi. Mũtumia waku etagwo
Etagwo Faith Wairimu. Faith Wairimu geithika. Mamu wanyu etagwo. Nani se Muthoni. Nani se Muthoni. Brother yaku etagwo. Bishop Eliud Muiruri. Good. Kwa magweta uguo nigetha maigue wega. Ni wagwetwo brother. Ngai akurathime na wike maundu mega na nitukenaga na wini waku na nitukenaga kunyitirira iheo. Ni ndiri haha nigetha hure iheo. Ndi haha nigetha nyamu iheo ithie mbere nigetha Martin akaririkana muthenya umwe ati riria ari kamemeri riria ari kuria kungiri nikiekire Saminia murehire na aria angi uguo Ngai to murathime na nyumo munyitaga iheo na gutikuhura ni kunyita ikambarara nigetha mundu to yakona agia gukiria gwake na family yake to kono gukomereria kiheo gikiri iri kungiri atia riti wega namba yaku iga ni 0714 258 423 niwe wetagwo Samuel Mukai nini ucio no waikirio ciringi 500 ni gacero wa A+ Ngai amurathime muno ucio ni sabi kiito muno kunjirira na guikiria tumai thank you na aria angi support ndungata ino nigetha ikigwe wega asante sana thank you nyothe ona Njoroge wa keyboard thank you uko wi mitambo ini inyothe mwakoro tha ici na timu yakwa yothe tongoretio ni Mburu wa Base mundu gwitwo Sami wa drama mundu utuhurire rithimu kuma kwambiriria egwitagwo Paulo kana Pipi Solo Paulo wa rithimu ekuo muno na backup ino ya mundu gwitwo Sam thank you na boya na Ngai akurathime ona mundu gwitwo Mwangi wa keyboard Ngai akurathime inyuothe timu yothe ya tumairo kinyanire ona Grace ona director wako muthenya umuthe nyuma na director wo muno kada nguhi kada njeru aya Egio kayara murathima guku ndire igwa na uguo no ngeithanirie kuu no ngeithirie timu acio the matuma mitambo ikinyanire wega matokete ni Morina aria angi othe ona mundu wothe watuma tabarĩra ĩno ikinyane nyuma na jesi nene muno kũrĩa igũrũ director wakwa na timu yaku yothe Ngai akũrathime nĩ gũkinyaniria tabarĩra ĩno ikinyanire kuma rĩrĩa yambĩrĩirie thaa 4 nginya thaa ici ehanda thaa 7 Ngai agũtheremie na mũkinyie o mũndũ harĩa mwendaga na mũtũre mwendekanĩte na nĩ tondũ wa kũnyitagĩrĩra Uinio ni wa Ngai ti wa Martin wa Janet. Riu tuonane muthenya wa Sunday kwambiriria thaa cigana thaa 7 nginya thaa 9 tabarira o teno ni tukoragwo nayo guku Kameme TV muthegi wa ruriri. Uguo ugia kiriko ati muthenya wa Sunday ni tugacemania guku tukakurikia. Thino kwi Ngai nyingi iya ona ikaina miriro. Ane kuri Ngai mwe ya okinya thigoro enda kumugora. Kameme TV muthegi wa ruriri ukijira joe icoki riaku tondu ni nyoroku hinya waku ni mwingi o ati gutire mundu ngigia tau ndarĩrĩire maru-inĩ maku kĩhe thayũ